ngĩciarwo ndaciarwo ndĩ wa mĩeri 2 nyondo ciakwa cikĩanjia kuma iria. Wewe wa mĩeri 2 nyondo ciaku nĩiraima iria? Cirutĩte kũ? Rĩu mami magũka kũmenya na andũ othe itũra ndanina mĩeri 4 ndĩ mweri wa 4. Karĩ nyondo nene ndũkĩ na nyondo hĩndĩ ĩyo? Nĩ cianjia kũneneha no citikũneneha straight cikũneneha round gĩtharama ndoria nyondo ima round. Rĩu ndĩ wa mĩeri 4 rĩ nĩguo mami tondũ ndathiaga kanitha na njĩragwo ndatũraga ndĩraga njoyaga moko igũrũ ndĩraga no mami ndamenya nĩkĩ kĩrandĩria. Baba witũ hĩndĩ arĩ kuo nĩ mũhunjia till now nĩguo baba oire ciana magĩetha akĩmathambia ũrĩa mũhunjia agĩthiaga kanitha mbere tene agĩthiaga na ciana ici ingĩ ciake magĩthiĩ Sunday school. Mami akiuga Sunday nĩ egũthiĩ kanitha tondũ ndaumĩte athiĩte nĩ ũrĩa andũ randĩraga. Andũ itũra rĩ makĩoga rĩ tondũ mathomaga kanitha wa full gospel ũcio wĩ ha flyover Kabati ũkĩharũrũka ha nduthi cikuaga kanitha ũcio wĩ hau thĩ. Nĩguo atĩ mami erire Ngai arenda andũ metuĩke ũtheri. Makĩte nyũmba ya mathirebu nĩ ũndũ wa mĩanya rĩ mĩena thĩinĩ makahũra makatoni. Rĩu gĩtanda kĩa mami kĩ haha rĩ na gĩa ciana kĩ harĩa. Nĩguo mami athambirie akĩnjohate na matauro wega na mami akĩingĩra bafu yarĩ ya nyũmba agĩkũnja katĩini ĩrĩa mekĩrĩte. Mami akĩoga akĩra Ngai atĩ ũndũ motheri nĩguo mami onire nĩkĩ gĩkĩ gĩtũra akĩngoraga anjigathi tondũ no anyitire mĩeri yothe no anyitire nĩgetha ndikarire no anjiga ndeiki nĩ ngũrĩra. Nĩkĩ tondũ nĩkĩo nĩ gĩgũkoraga? Nĩguo onire tondũ andũ itũra othe mauga mami aciarĩte kajini tondũ mwana ũrakĩita nyondo iria rĩ na nĩ kwa mũhunjia rĩ rĩu mami anjĩtie gũtengwo nĩ andũ. No rĩu hĩndĩ ĩyo bafu rĩ akĩra Ngai tondũ mami nĩ aheana rũgano nginya thaa ici atĩ nĩ kwĩyarĩria aragirie akiuga Mwathani tu andũ motheri. Nĩguo hakĩte thabuni akĩoga mwĩrĩ ahingũririe maitho akĩona nyoka nene mũno no mami akĩheana karũgano auga nyoka ĩyo nĩ yokire atigĩtie mweri gũciara. Ĩgĩũka ĩkĩingĩra akĩmĩra o kũrĩa umĩte mami wĩtĩkio mũrũmu mũno o kũrĩa umĩte ndagwatha ũcoke kuo atĩ nyoka ĩyo nĩ ĩkiumĩra kamwanya kamwe ka gĩthirebu na ĩgĩthiĩ. Mami akiuma kũmĩetha na toci akĩmĩaga mũthenya ũngĩ makĩmĩaga yarĩ nyoka nene atigĩtie mweri gũciara. Rĩu rĩ nĩ ndaciarwo ndĩ na mĩeri 4 mũthenya ũcio atĩ mami nĩona ũrĩa yokaga ĩkahumbũria matauro ĩgethiũrũrũkĩria maita mana ngingo gĩting'o gĩkangũtha mwena ũyũ kanua gakanyonga nyondo cierĩ na karĩkia kuonga nyondo gagathiĩ mũkonyo-inĩ. Ũkongwo nĩ nyoka? Nĩ rũgano rũĩkaine nĩkĩo ndagweta itũra ritũ nĩgetha andũ moke makonfamu haha. Tondũ ona hĩndĩ ũrakĩongwo nĩ ũrakĩmenya? Aca niĩ ndĩ kanini. Na ona korwo nĩ ũhoti mami angiuma haha aheane wega no nĩ rũgano rũĩkaine itũra ritũ. Rĩu gũcoka gũthiĩ atĩa? Hĩndĩ ĩyo rĩu mami nĩguo augire mbu auga mbu atumia othe itũra magĩũka kwanja mũthuri ũmwe na nĩwe soldier kũrĩa ũguo Thika level 5 etagwo ithe wa Sara nĩ soldier etagwo ithe wa Sera na akĩte haha gĩthanjĩ ũcio njiguaga okire na kĩhũyũ mũtwe kĩa thabuni. Tondũ nĩ kwĩyoga andũ meyoga mathi kanitha nĩ Sunday na mũtungatĩri witũ wĩtagwo Gacara wĩna kanitha haha nĩ Mũkũrinũ wĩna kanitha haha Zambuka. Rĩu rĩ nĩ meyoka kũraga nyoka? Rĩu nĩ maigua no atĩ maigua mami akiuga mwana nyoka nda tondũ mekũraihu mami nĩ mbu arauga itũra rĩkĩigua nĩguo mokire moka nĩguo magĩkorire ũrĩa nyoka ĩndigicĩirie. Nĩ mamĩonire? Rĩu nĩ ĩroneka nĩ mũndũ wothe ũrĩa ĩndigicĩirie maita mana ĩrangũthagũtha na ĩkanyonga yauma nyondo ĩno ũkonge ĩno ĩngĩ gacoke gathi mũkonyo-inĩ nĩguo anyitire mami eriu anyite mami akĩnyita atĩ goko akĩmirinja gatanda-inĩ karĩa ga spring ga ciana nyoka ĩgĩtigwo hau matauro-inĩ gĩtanda kĩa mami ĩkĩhitha mũtwe na gĩting'oe. Atĩ nĩguo rĩu athuri acio tondũ mokire mũndũ na karũhiũ gake rĩ tondũ nĩ maiguaga mami akiuga ũhoro wa nyoka rĩ atĩ nĩguo mũthuri ũcio ũrahurũkire wĩtagwo Karango warĩ kapteni wa itũra atĩ nĩguo atuire kũmĩgũtha nyoka ĩkĩũmbũka nyoka yarutaga mathagu ĩkombũka. Yombũka ĩgĩthi makatoni-inĩ aya athuri magĩtengerania nao nĩ amaherithirie mũno yauma haya kathi kotoni mwena ũrĩa kauma kũrĩa rĩu nĩ magũthe gĩkatoni gĩgatuĩka. No ndagĩka ya mũico rĩ nyoka ĩrĩa atĩ nĩ yahanire nĩ yetĩkĩra nĩ yagũthwo nĩ yakua no mamĩtema ũĩ ndĩratemeka no nĩ ĩrakaĩka nĩ gwĩgũtema tinũkane na gwĩgũtema ĩkarema no nĩ mwamĩkaya ĩgĩkaya ũguo ĩgĩtemangwo mĩkayo mũgwanja marung'o mũgwanja no matiratinũka. Nĩguo nyoka ĩrĩa yoirwo ĩgĩthiĩ magĩthiĩ atĩ gate-inĩ gũcina na makia mwaki makĩmundia kĩbiriti mamundia kĩbiriti
nyokeria ikihia ithi hatire kimutura kire gitigagwo within a seconds kimutura kiu gikidisappear. Murega njitagwo David Ndugu na ni CEO wa Fineland Properties Limited. Turamurehera project iretwo Genesis Estate Project. Ona ingiona tawa ikaranga no ugoka Kristo augire nethe gututhondekera wikaro na warika wikaro ucio negoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home mucio waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Nije tawo Ngugi wa Karanja MC. Na nie geto Apostle Ibu wa Kayole. Turakonyita ugeni guku gwa Fineland Properties Limited. Kuria turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona ndi maundu mariku wona guku. Wa mbere guku ndona kundu gukuru. Kundu mundu agiaka retirement home. Mundu agiakira ciari yake. Na mundu angigura thuguri. Mugunda uyu akawendia. Asante. Kwina mai, kwina barabara, kwina thitima. O ti mundu wake na guku ri ni Kiharo constituency eni goko ne kwanyu ne kwaguka wanyu kwa choguo Kiharo constituency we go broti cia muigana wa 50 by 100 at 660,000 horathi muno ya Fineland Properties Limited 0768 88 99 23 oke wegere mugunda guku onawe ukorwo wi amwe aria magatarwo bari na mugunda guku na tumere atiriri ona ngiona gaita aikara no agoka. Asante. Mwetere no atarage ukari uyu mugunda uyu tiri. Thank you. Asante. Ndakugeithia murori wakwa acoke kunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tinambe kukigacira thini maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetago Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigo uranyamukire mukwe kumagia muka wa Golden Palm ngwiraga ulicera muno guku Golden Palm ni kundu kwega ngihuruka na family na arata ni kundu guthaka wone maundu maria mothe tukwiraga tukoragera tabaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukoragera maundu maritu andu moko makira thini wa uturo kwina andu angi moka kwiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twitwo the Murio family the only family with positive vibes toya mundu mweke wa kwiyaria kwiturura na mundu akali rugano rwake kuringana uria angiona kwagirire tondu uguo niguo gukiri no tuthia na mbako tukunie mekire iku ya guthi na mbako rukigacira tere ko rukiheo ni betagwo Fineland Properties Limited ala ni edia broti guthio ku fururini hala tuna project jeru kuria mwena wa Kambirwa tugacokerie ngatho ra maranyitani hamwe ni thini wa project Genesis phase 1 riu phase 2 riu ni hindi inyitite thinga na ikorwe hau uguo ni ukwenda kia gwa Fineland Properties Limited kundu kwina barabara kundu kwina mai kundu kwina thitima ngwiraga yuo ni kwa ndinyo menya kwina mai ginya ma kurima ni kundu neighbors ni marikitie gwaka broti ni muigana wa ciringi 650 hura thimu nigetha wigire nawe kia kimwe kana cia igiri kuma guku gwa Fineland Properties Limited 0768889923 wambirie thabari yaku ya kugire na mwako na wagie na gwaku witage gwaku na ni kundu guthaka na maundu mothe no megutuika makoro makigacira na no wega ngurikenete ugithi nambe na gutwirora andu metagwo a mwanya muno na goro muno andu metagwo Modern Furniture Pacific ale makwendagiria indo ngorani ngorani ikorwo wi hau uguo no wende gitanda no wende giti no wende metha indo cia wabici andu metagwo Modern Furniture Pacific le makwendagiria indo cio ciothe urikene twina itanda cia kiriu na turakwenderia nginya ikondoro na ndufe ciothe tucio tete ukorwo tugicithondeka ijire ya gutithiria twi urathi na mbeko gwitura no hota gukorwo ukiona kindu kiega na ihenya muno tucore kura gwiruiro ona kana kundu ngurani no hore thimu ino rahituka thini wa screen yaku ugure kindu oro kimwe gicio ndakwira kuma kwa Modern Furniture Pacific karibu sana thank you very much tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira kunyitani hamwe na ithui twina mugeni wa tucerera haha uguo wanyita kapiro uguo niki kai kana kuigwo kienda mundu agukwenda kuigwa ngenda kienda ingiririra kienda ukirire kawonete rukungu muture ti muthaka na hanini ni ruragira tafaria citu muno ni taire kucigukenagia muno wokerera ukaigwa cuyo ni njega gena aria mwena Apostle Ibu na ngakena ni uria ukenaga mundu ka kuriwe ena maithori no abinda gwatheke tondu na guthikiriria ndina kiha muno ukihoji mundu ahonjagi kiona githeko kiria watheka ndekorire ndiratheka mundu ucio ni kayonetio rukungu ucio ndathekagirira ni onetio rukungu koguo githeko kiria wathekire by the way
reke tuge ona tutegũkuona tondu mũthĩ nĩguo rĩa mbere gũcommit gũgũthikĩrĩria tu nĩtũgĩaga hinya no ndiraga na muthenya busy ngithikĩrĩria maũndũ ma andũ piyo kero ehe cũcũ nĩ ameria cuba buria nĩ iba nĩ ingĩra guka kũmũingĩra kũningĩ ĩnda otherwise tugeithie tere marĩtwa maku na nĩtũgũkena mũgeithĩke mũno niĩ njĩtagwo Marion Wangui wa Wanjikũ na Kamau rĩtwa rĩrĩa mehũthĩra mũno kũnjĩta nĩ Pastor Marion Pastor kawarĩ mũtungatĩri ona thaa ici ndĩrĩ mũtungatĩri no nĩ njĩrĩga kũhinga kanitha rĩu njũria atĩrĩrĩ Pastor Marion rĩ kwanyu nĩkũ ũciarĩirwo kũ na ũkarererwo kũ twambĩrie hau niĩ njiarĩirwo Mĩthi itũra rĩa Wempa na ngarererwo kũ Wempa nĩ hana haha ũkĩanda nĩkuo njiarĩirwo na ngagimarĩra kũgimara nĩ kiugo kĩngĩ kũgimara nĩ gũkũra na ngakũrĩra ya ningĩ ũgakũrĩra kũu ũguo rĩkũ nĩkuo kũrĩire nĩ gũthoma ngũthoma no ngũthoma nginya class 7 waremwo nĩ kũrĩkia nĩkĩ mathĩna kũingĩha nini karastiboni gwitũ mũciĩ na nĩ ndagĩkorire ndĩ wa mĩaka 2 baba nĩ athiĩ na magũrũ akiumagara agĩthiĩ njiguaga athiĩte na nguĩre yarĩ mwĩrĩ na ndarecoka nĩ areyumĩririe after mĩaka 24 muoyo arakĩngora ndĩ mũtumia rĩu na ciana no nini kanini no eho na rĩu rĩu njũria atĩrĩrĩ wakinya class 7 rĩ nĩ warĩ ndwekire KCPE ndiekire wathire kũ ndaurire ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Bureau Thika ngĩthiĩ ngĩhenania andũ aitũ nĩ makuire othe nginya mami ngĩmũhenania nĩ makuire bara ya 27 tondũ ndiarĩ gĩbandĩ rĩu ndahenana tondũ rĩrĩ nĩ mwaka ũrĩkũ kĩndũ 207 208 ngĩthiĩ 207 ngĩthiĩ ngĩhenania nĩ makuire nĩgetha ngĩheo wĩra wa meidi gũkũ kwa Bureau Thika na ngĩheo wĩra wa meidi na ngĩandĩkwo kũrĩa Juja Kareme kũu children's home thĩinĩ nĩ ndagĩtarĩ warĩ kũu wetagwo Mama Wambo rĩu rĩ nĩkuo kũruta wĩra ngĩruta wĩra ndani na mĩeri 3 mami makĩndangathithia nĩguo metĩirwo nĩ mũtumia ũcio wa Bureau Thika mami agĩũka agĩkora nyandĩkĩte nginya ake nĩ akuire magũtangathithĩtie kũ mandangathithĩtie radio-inĩ ndingĩririkana kana yarĩ Kameme kana yarĩ kũ andũ acio a Bureau makĩigua marĩtwa marĩa ndaheanire nĩmo na mũtumia ũrĩa ũnyandĩkĩte no ona oka nyũmba ndanyonirie nĩ maiguĩte rũgano ta rũu no mami makĩire direction magĩũka na atumia itũra magĩkora nĩ tũkuo ndahũraga hau nja ndamona ngĩanji kũrĩra magĩkĩnjikaria thĩ ngĩũrio gĩtũmi kĩa ndĩmũkane na gũtiga thukuru ngĩkiuga nĩ mathĩna rĩngĩ nĩ tũrarĩire nĩ wathiĩ thukuru ndarĩ mũgĩ mũno nĩ mũrarĩire nĩ wathiĩ thukuru ndwĩkĩte homework ũkahũrwo kana rĩrĩa wĩkĩte homework nĩ macoya my brother ũrĩa mũkũrũ athiĩ atua mũgũnda akia macoya hau nja ndeka homework rĩu gĩcoya gĩa kana ithiĩ gĩtiuma kĩnyamũ kĩa black rĩngĩ gĩgoka gĩkagwĩra ibuku kahũrwo nĩ mabuku makwa kũhĩa na gĩko no nĩ mathĩna marĩa tũragera rĩngĩ ngakora mami athire kĩbarũa handũ ha kũrĩhwo mbia arĩhwo mwanga erwenje mĩanga atũtherũkĩrie twarĩa mĩanga twaumĩra thukuru tũkona rĩngĩ twaumĩra rĩu ngĩona ndikũmĩrĩria reke thiĩ wĩra ndeithagie mami ngwamba kũmũkana no nĩndĩrĩ mũteithagia rĩu nĩ ũkũruta wĩra wa house help magũkua magũkora children's home no rĩu ti ndirĩ kũu ndĩ kwa ndagĩtarĩ wĩ kũu waikaraga self kũu no ndĩ children's home kũu thĩinĩ tondũ tũingĩraga na ngĩti ĩmwe ũgũcoka gũthiĩ atĩa nĩ manguire tũkĩinũka makĩnjũria kana nĩ ngũcoka thukuru ngĩmera nĩ ngũcoka thukuru ndiacokirio Mũkĩrenjo primary ngĩtwarwo Makindi primary ĩno ihaha Nguthũrũ makĩnjio kwa hau bara-inĩ hau harakĩo nyũmba icio cia affordable housing ona ina mũtumia twĩrĩga gwakĩra nyũmba na hau ũguo ngĩthomera kũu ningĩ rĩrĩa ndatongoririe 7 rĩu term 7 tũgĩthiĩ 8 term 3 ngĩtuĩka namba 3 ndatongoretie wega mũno ningĩ ngĩũra mũciĩ ndora mũciĩ tondũ ndona mami mathĩna marĩa aragera ndageria gũthiĩ kahũa ngekĩra uniform na ngũngie bagi ndathiĩ ndakora kahũa gũtikwandĩka no tũtue kahũa gũkũ Gĩthanjĩ estate ĩno mũretwo Gĩthanjĩ estate hĩndĩ ĩyo yarĩ kahũa ndona matikũhe nduĩrĩ mona ndĩ mũnini rĩ ngahamba mũtĩ igũrũ warĩ haitũ nja Mũwembe koguo nĩ ndĩrona mami agĩthi kĩoro nĩ ndĩramona agĩthuguma rĩngĩ nyunjiri wa nyũmba ũrĩa atumia no aramuona ndĩrakĩmuona ranji yakinya ngarĩra irio ciakwa mũtĩ igũrũ
nginya kundu ndararire muti iguru thikũ 3 na ndiragwa no uremi uyu ni waki ni thina uria turagira mucii ngaiguira mami tha kawe urahaimba muti iguru niki we na ndurakimuteithia ukimurute thina-ini tondu nyumire mucii ndathie kahua ndaga kuheo rutha ndue kahua koguo ni ndiramenya ni nguingatwo ndacoka thukuru njiro njitie muciari ndetie muciari mami wauge ahariirie kiroko ndathie thukuru na ndienda kwe mami stress no muthi ndiendete mami agi stress ugucoka uthie kuri u ndariki uguo niguo ndathire ngiuma muti iguru ngithie ngikora mami akinjuria tuire ku kimwira aca ni mami ndirari haria muti iguru mwembe-ini no ndirakuonaga mami tiga kuningiriria githomo na ndi mugi ndiraigua ni uguo turaragira na ringi kiroko twakinya hindi agaturutithie furana agatuhura tondu ringi ndwikite homework yake mami tiga kuningiriria reke thi wira riu kia wega ngimwariria akinjitira mutumia itura wetagwo nyina wa mukuri tuiguana niguo anjiteire mwarimu umwe wa Makuyu Girls akinyandika wira wa nyumba ngikara riu kuu makinjiga ta mwana wao ngigimarira kuu riu ngikurira kuu hau njerire gatheria ngikurira kuu riu wikira ku ta miaka igana ndikaria miaka 3 riu ndwakineneha riu riu ndikiri tukinene piu riu ugucoka uthie kwa imaku warutirwo kuu niki kuu ndaumire ngicoka mucii kwi mami riu ni ndwagia mbia ni ndona kaundu tungithie gwika no tuige thoko njikarage he mami ni nikihingada koguo ni nyendete mami ngiona njikarage hau he mami niguo ndathire riu gacagaca-ini yo ri mami agikinduma kiria kanyika gwatira maguta ma tawa na ngicererwo nja ndacererwo nja ngirwo njoke kuu nyuma ndahikirio kai wacereirwo ku riu ti hindi no riu mundu rakigua no ugie boyfriend ngicererwo turugamite na boyfriend yo waku mufteti na boyfriend yo ni mo relationship for a long time no tutiakomanitie mwathi gukomania muthenya uyu tuzo ndakirwo njoke kuria nyuma wacoka riu wathire ukimwira atia boyfriend ndathire ngimwira ndero ni mami njoke kuu nyuma nake agikena nake akiuga muthenya ni uyu muthenya uria tuire ahoya niguo uyu ni ukurara kuu ni ngurara na ngihika na muthenya ucio ukihika no ukihika riu baba wao tondu kari kanyumba ka ndoro gacingo baba wao ni erugiri-ini ni onaga kona muiritu ranika nguo ngehitha baba wao niguo mwitire akimuria okorwo ni kuhikanio hikanitie unjire mwanake akiuga ndanina kindu wiki niguo ndacoka kuigua gwitu ni kurathiete athuri ni na ndierirwo aria njigua magutumwo kiama kuga mburi yao kuri eri hindi yo mburi ndikianangitwo kwa nango hindi yo mburi yankona ina kindu kuu thiini kiraungumana riu ri ni wahika na muturire ugithio wega no muthuri wakwa ndendaga icera ndenda njere na rika riakwa na mucii wao ni mucii utaceragwo onake nenda kuhikania we mwenye ka onake no kiundu kia mukorereire nenda kuhikania tondu ari ready tondu uria twikarire ri no njiguria ari ready kuhikania we na ni muikarire wega tuikara wega mwana wakwa wa mbere ngigia 2010 ndagia 2010 wa mieri kindu 7 mamuo wakihuruka wa muthuri tondi 12 ngigia kangi ngithi uguo njiarite twana ndina tuingi ngugi no hindi yothe tureka uguo ri ni anyendete no ndagia riu ndagia mwana ri ndi witikio wake wari uriku tondu ni ukuwe ihu wethere mbia cia guthi kiriniki wethere mbia cia maternity cia kugurira mwana nguo no kehiuhiria wende kuingirira handu aca niki we no kawaida uria egukugura mutu wa ngimo kia kuigire hau agure mucere kuigire hau no ndukana mwire horo wa kugurira mwana nguo kana ki na wa mwire aroiga atia we wa muri he undu aroiga ne ndari na mbia no we okorwo ni kindu giaku ni ukugurira na ndai na thina nawe aca ona kwendete fiu no horo wa ciana ndarenda na ni urakwira ugie ihurire ni urarikira ni warikira okay we gucoka guthia atia riu agiria kana gakeri the same case kuihiuhiria gwitwara maternity ngigia mwana wa gatatu kairitu uragia ciana nomo nomo okay nginyagia kana ga gatandatu wina ithathatu ndina tuitu tutandatu ni twega ni kirathimo kinene mukoragikena ni kuria wanjuria wina ithathatu
Niona ndiko no njuri nikengwire ni nyendete twana. Mi ni nyendete twana. No nguge ni ndurite ndecekete kuma ndinda ya mami. Mami akiheana rugano ru na ni rugano ruikaine. Nginya itura riu ria Wempa ni athuri aria mekuo nginya thaa ici na angi meriga kuhuruka ta kapteni witu etagwo Gikonyo Karangu na riu angi Karangu ni uri umwe aca ni muthuri onake wetagwo Karangu kwina mundu ungi wetagwo Karangu thino kwina ake no ni eriga gukwo no family yake rio haha Mithi Wempa okay ndinda mami njiguaga mami athia thibitari akerwo akuite tari mburi akuite nda riu ni rugano heagwo mami ona thaa ici na miaka 79 atigiti mwako arakinya 80 mwaka uyu aya na aya itwa korwo ni mahea rugano ngiciarwo ndaciarwo ndi wa mieri 2 nyondo ciakwa cikianjia kuma iria wewe wa mieri 2 nyondo ciaku ndiraima iria cirutite ku riu mami maguka kumenya na andu othe itura ndani na mieri 4 ndi mweri wa 4 kari nyondo nena nduki na nyondo hindi iyo ni cianjia kuneneha no sti kuneneha straight cikuneneha round githarama ndoria nyondo ima round riu ndi wa mieri 4 ri niguo mami tondu ndathia kanitha na njirago ndaturaga ndiraga njoyaga mukuiro ndiraga no mami ndamenya niki kirandiria baba itu ari hindi ari kuo ni muhunjia till now niguo baba oire ciana magetha akimathambia uria muhunjia githia kanitha mbere tenei agithia na ciana ici ingi ciake magithie Sunday school mami akiuga Sunday ni eguthikanitha tondu ndaumite athiete ni uria andu randiraga andu itura ri makioga ri tondu mathoma kanitha wa full gospel ucio wi ha flyover Kabati ukiharuka ha nduthi maku cikuaga kanitha ucio wi hau thi niguo ati mami erire Ngai arenda andu metuike utheri makite nyumba ya mathirefu ni undu wa mianya ri miena thiini makahura makatoni riu gitanda kia mami ki haha ri na gia ciana ki haria niguo mami athambirie akinjohatira matauru wega na mami akiingira bafu yari ya nyumba agikunja katini iria mekirite mami akio akira Ngai atu andu motheri niguo mami onire niki giki gitura kingoraga anjigathi tondu no anyitire mieri yothe no anyitire nigetha ndikari no anjiga ndiki ni ngurira niki tondu nikio ni gigukoraga niguo onire tondu andu itura othe mau mami aciarite kajini tondu mwana urakita nyondo iria ri na ni kwa muhunjia ri mami anjitie gutengwo ni andu no riu hindi we bafu ri akira Ngai tondu mami ni heana rugano nginya thaa ici ati ni kwiyariria aragiria kiwa mwathani tu andu motheri niguo hakite thabuni akioga mwiri ahinguririe maitho akiona nyoka nene muno no mami akiheana karugano uga nyokeo ni okire atigitie mweri guciara ikiuke akingira akimira o kuria umite mami abitikio murumu muno o kuria umite ndagwatha ucoke kuo ati nyokeo ni kiumira kamwanya kamwe ka githirefu ne githie mami akiuma kumietha na toci akimiaga muthenya ungi makimiaga yari nyoka nene atigitie mweri guciara riu ri ni ndaciarwo ndina mieri na muthenya ucio ati mami niona uria yokaga ikahumburia matauru igethiurukiria maita mana ngingo giting'o gikangutha mwena uyu kanua gakanyonga nyondo cieri na karikia kuonga nyondo kagathie mukonyo-ini ukongo ni nyoka ni rugano ruikaina nikio ndagweta itura ritu nigetha andu moke makonfamu ha ntondu ona ndio urakiongo ni urakimenya aca ni ndi kanini okay na ona koni hoti mami angiuma haha aheane wega no ni rugano ruikaine itura ritu riu gucoka guthia atia hindi yo riu mami niguo augire auga mbu atumio the itura magiuka kwanja muthuri umwe na niwe soja kuri uguo Thika level 5 etagwo ithe wa Sara ni soja ni ithe wa etagwo ithe wa Sera na akite ha githanji ucio njiguaga okire na kihuyu mutwe kia thabuni tondu ni kuyoga andu meyoga mathikanitha ni Sunday na mutungatiri witu wetagwo Gacara wina kanitha ha ni Mukorino wina kanitha ha Zabuka riu ri ni meuka kuraga nyoka riu ni maigua no ati maigua mami akiuga mwana nyoka nda tondu mekuraihu mami ni mbura uga itura rikiigua niguo mokire moka niguo magikorire uria nyoka indigiceirie ni mamionire riu ni roneka ni mundu wothe uria indigiceirie maita mana irangutha na ikanyonga uma nyondo eno kongeno ingigacoke gathi mukonyo-ini niguo anyitire mami eriu anyite mami akinyita ati goko akimirija gatanda-ini karia ga spring ga ciana nyoka igitigo hau matauru-ini gitanda kia mami ikihitha mutwe na giting'oe ati niguo riu athuri acio tondu mokire mundu na karuhiu gake ri tondu ni maiguaga mami akiuga horo wa nyoka ri ati niguo muthuri ucio urahurukire wetagwo Karangu
wari kapteni wa itura ati niguo tuire kumigutha nyoka kiumbuka nyoka yarutaga mathagu ikombuka eyo mbuka igithima katoni-ini aya athuri magitenyerania nao ni amaherithirie muno yauma haya kathi cotton mwena uria kauma kuria riu ni maguthe gikatoni gigatuika no ndagika ya muico ri nyoka iri ati ni ahanire ni etikira ni yaguthwo ni yakua no mamite mowe ndiratemeka no ni irakaika ni gugutema tinukane na gugutema ikarema no ni mwamikaya igikayo gwe gitemangwo mikayo mugwanja marungo mugwanja no matiratinuka niguo nyoka iria yoirwo igithie magithie tingeti-ini gucina mathi gucina na makia mwakire makemuria kibiriti mamuria kibiriti nyoka iria ikihia ithi hatire kimutura kiria gitigagwo within a seconds kimutura kiu gikidisappear icio nĩ ndeto iria wĩiguaga na iria nginya thaa ici andũ mangĩenda gũ-confirm nĩ ndamũgwetera ta Pastor Gasara nĩ mũkũri nĩ oĩkaine ũcio ũrĩkaine nginya nĩ akarango wa Mũraya na Martin tondũ Martin wa Janet akĩrĩ wa mĩthio kĩhiũ mũno nĩguo gũcoka gũthiĩ rĩu wewe ũgĩgĩkũra niĩ ngĩkũra na asa mũturo ũrĩa wa disappear macoka nyũmba rĩ makorire rĩu mwana ũtarĩ nginya na nyondo hau nyondo iria citirauma iria no mukonyo no guo mukonyo ni wahonire no nginya thaa ici ndi mugima hena kanyamũ gatigirwo karaihu uguo karaihu kana kamukia karigire gucokana no tume mũndũ akwĩre ndũnyonie ngomenya nĩ kuuga rĩu ũhoro ũcio ũgĩgĩthira nĩ manjoire makĩndwara kanitha-inĩ makĩũrio nĩkĩ ni baba nĩkĩ mũikarire na athuri a kanitha atĩ magĩtarĩrio ũrĩa kuma na baba na athuri a kanitha ngĩkĩhoerwo na ũndũ ũcio ũgĩthira no niĩ mathĩna manyanjirie o hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra karũgano kau tondũ rĩu ndagimara rĩ niĩ ndathi gwa tata gũcera Gĩthũrai 44 twĩna my aunt arĩa me 44 nĩ mũĩ broti tũrĩte yandĩkĩtwo Zippo no akaherio nĩ hĩndĩ ĩratharirio niĩ ngathi kĩoro ngona mũndũ agoka akanjikia kĩoro no mũndũ ti mũndũ ingĩhutia nyone no ndĩrona nĩ mũndũ mũirũ no ndũngĩmũhutia mũigue ona agĩkuoya nĩ ona nĩ yakuoya no ndũraigua nĩ mũndũ gĩkio kĩoro Gĩthũrai ndaikio kĩoro rĩ cioro cia tata ndakĩte flat ta haha nĩ ekĩrĩte tũhiga no na cioro iria ciĩkagwo tũhiga tũngĩ twa gũkinya koguo ona nĩ athinĩkĩrĩria niĩ ndahotire kũnyita tũhiga tũrĩa mũthuri ũmwe wa broti tondũ tata akĩte mũciĩ wake broti kũu thĩinĩ rĩ agĩũka etagwo nyina wa Njenga kana mama Ibrahim agĩũka oka rĩ mũthuri ũmwe akiuga nyina wa Njenga mũtiume na kwĩna mwana wĩna kĩoro nĩ nyũmba ĩyo ĩtarĩ na mwana nake tata akiuga no anga mwana wa mũrũ wa maitũ etagwo wa Ngũi no ũtarĩ gũkũ nĩguo mokire ndirahota gwĩtana tondũ igagũ rĩu cihũrire kanua nĩ nyambatirwo nĩ igagũ na nĩ ndigĩtie hanini noge monyore twara ngwe kĩoro thĩinĩ nĩguo mokire makĩnduta mũberethi ũgĩtahĩrĩrwo maĩ ũgĩconnectwo makĩnyita ta pressure ya gũthambia ngari ũkĩhũrwo omo ngaitĩrĩrio omo ngero hinge maitho itarĩ nguo na ĩmwe ngĩhũrwo na ndikenjuge mũnungo ũcio no ikaraga ndenungira ngaigua no ndĩranunga ũguo kuma hau o kũu rĩ akĩona kĩu nĩ gĩkuũ kĩngĩ mama agĩũka mũrĩu awarĩta anko agĩũka agĩkĩra gacuku twakomaga kitchen nĩkuo double decker itũ yarĩ agĩkĩra gacuku hita na gatirĩ na maĩ rĩu ningĩ tũngĩakwĩrĩire hau na cousin ciakwa icio igĩrĩ no tata nĩanjĩraga oya mũtĩ wĩ hau kana mũiko ũgũthe socket ĩhore tondũ nĩ gũkua twakuaga no Ngai mwega nĩ ndonire kĩndũ gĩa kuoya na ngĩgũtha tukĩhonoka ciarĩra ngĩinũka gwitũ ndainũka gwitũ ngĩthi kwa sister ya mami Gaturi Thagana gũcera ndathiĩ nĩ twathiaga kwĩrorera thũngũ harĩa kĩrurumo-inĩ ngĩona thũngũ ngĩhĩtwo ngĩgwa rũĩ rwa Thagana no mũthũngũ ũmwe nĩ anyonire nĩ ndagwa koguo nĩ aharũrũkire ũguo maharũrũkaga na rũbaũ agĩũka kũnginyĩra no nĩ agĩkorirwo anyita na akĩnduta niĩ tũkĩire maũndũ maingĩ na maruo ngĩgimara rĩu nĩho hau nĩ ndĩ mũnini rĩu nĩ ndakĩgimara ndatiga thukuru ndathi ndahena mami nĩ makuire ũrĩa ngugĩte ndandĩkwo meidi haya kũrĩa ndauma rĩu ndoka ndĩ kĩirĩtu kĩnene rĩu gũkũ kwa mwarimũ wa Makuyu Girls ndaikara mũciĩ ndagĩkora ndahika nĩtwagĩa mwana wa mbere na my late husband Njũgũna to ningĩ nĩ atuĩka late nĩ ngũka hau haya Toseka ndahikĩte Toseka Nigeria Toseka Nigeria nĩ ũrorete Kagũndũ nĩ kũrũ gwĩtagwo ũguo
cio nä agå rå ki magå tuire å guo tåceka na injiri hau itå ra rä tagwo å guo haha å wambatä te kagå ndå-inä gwitå nä tåceka na injiri na hena angä hä tagwo skimu marä twa me hau rä u rä ndakä hika ndagä mwana wa mbere å guo ndakwä ra mwana wa kerä niä ngamenya ibarua ciakwa å rä a ngå thiä ndä hiå hä rie ndä tware mataneti na njä ke maå ndå mothe ndä mwana wa gatatå nä twanjiri kå hingä canaga må no tondå mwana wa mbere nä mamu wao mwana wa kerä mami mwana wa gatatå sister yake nä twanjiri kå hingä canaga må no na twahingä cana må no niä ndorire ndora ngä thiä kå rä arata akwa irä tu rä a twacera nao må irä tu wä tagwo Nyambu na må ndå å gwä two Liz magä thiä makä he wä ikaro kå rä a Rwaka mahe wä ikaro Rwaka ngä anji kå hå rä ra andå nguo ngathiaga kå rä andå arä a makomborä te kuu makahe wä ra wa nguo ciana ciakwa ngä citwara thukuru wa Gacarage primary o niä tondå ngå nä nyendete kä hiko rä ndacokanä rie tå bia ngä å ka ngä korwo må thuri å rä a wakwa ngä mwä ra nä nä ndoka rä u ndå gå coka arä makanika wa nduthi rä u ndå gå coka gå tura nduthi kwena indenda tå ige wä ra witå mbia icio nä guo ndoire na hena gakundi ndarä te ngä oya ngä å ka ngä tukania tå kä iga ngaraji itå makenji nona makenji tuiga makenji ri akianjia guturaga nduthi na ni ndi hau wira-ini thiini ngendia spare na akiagatura nja gacagaca-ini o ngigia mwana wa kana ndagia mwana wa kana muthuri agituika wasiru na kunyua no hindi yo yothe ri ndina karwano ngiriire ka muthuri wakwa na ndamwira njire andu ao ri akanjira Sadi Kamere na tondu ndendaga wana ri ni athomete kanyamu gaka gathomagwo karate asa ari wa mugiki tondu njohi anywe thutha mutheri aturite na mbaki ni anjiraga ndukere andu no ni ngiona ndigukua mami ni atwiraga twi ciana ungikaheo ni mundu ndu akwire ndukauge ni atumakagia muno no ukue cui kahora tondu ucio ni mume wa heo riu muthuri wakwa njirie ndikere andu ni nderire mundu gwitwo muiru wakwa na niwe witagwo Pastor Immaculate Thaici aigite kanitha ha Kabati highway-ini haya ha flyover na ngira mutumia murata wakwa witagwo Mary Njeri mutumia wa Njagi kimera riu ri muthuri wakwa ri ena murimo akwa naguo na murimo uyu ri ungitua kumugia ri thia kirabu ngagira gacohi keo itoika no kendagio kari gacuba ka ngirathi kena mundu igite kagoti kathuri kaigite kagoti kaundu keho ni tari gacohi kau ndimo nyu wacio no ni ndiciguaga kau akanjira ndimugire ndamugirira egukanyua ataitukanĩtie na kindu na ni makari anyua ni ruo ni tondu mbegu imo yake ni kura yoraga igacoka nda mbegu irora niki nie ndiamenyaga no ndamwira twiri aciari akarega no riu nona mamu wao ni akuire koguo ni mutumia uria ungi ninge ndera ri ni mutumia wake ri wa baba wao ku eacoka ni iguaga ruo igicoka no ahutagia iwe kana iyo ona hindi ndangikira nguo ni ruo koguo kwihotora cuka wakwa igicoka nda ni ruo na igicoka hari bati ni ruo koguo ni ndamenyaga igicoka ewikira thikũ ithatu atari athie wira yacoka nda ni thii barua cia nguo turie na tunyue ningi igicoka hari bati kamuhuko-ini kayo ningi ni ruo no ndiritumwo gacohi na ndekwenda kumenya kana ndina mbia kana ndiri ni ruo rurie na ruo na guthigina ne gukorwa komete floor-ini thi niguo ndonire ni atuika wa ngithie ngikora Pastor Kevin Thika kanitha wa Thika ngithie ngimwira na akinjani tondu ndanjitie kuona riu ici ni ngoma tondu ndiagithomire ngimwira Pastor Kevin akinjani tukuhoya no ndatarirwo ni andu ngiro tuthie thibitari ria twathire thibitari akirwo ni eguthinjwo yahurwo mbica yonekera haha yahurwo mbica yake rikonekera mwena uyu ungi akiuga we ndegwitikira guthinjwo kindu kirora akiuga we ni eguikara uguo akirwo ndugagicoke kunyua njohi riu ndenda kwira andu ao maugire ngugi micii ni ndogo ati ni ndahire muthuri wakwa stress agitura anyuaga nginya aroragwo ni njohi ndenda guthereria na ni nyenda guthereria andu ao maikare moi ni nderire step mother uria nginya thaici wi muoyo na ndakunyeire arata akwa na acio ndagweta koguo uyu ni undu na niwe wanjira ndikere andu ao na nigetha andu aria manakorwo manguite tata wao brother yake sisters yake na cucu tondu me muoyo matige kungua na ndakire o munini koguo ni ndero ndikauge ndiugi no ni ndamuoire ngimutwara thibitari riria erirwo ndakananyue njohi erirwo unginyua njohi muno riria muico gacoka nda na nigaturika na nigatuika cancer muthuri wakwa anjirie bitterness hau koguo ni ona ngikagia mwana wa kana anjirire either urute ihu kana ume gwakwa na ningi mura ndikuriruta
nditikitie kwa boti ni ona no GLFC ana 40 ite kwa boti angikorwo ni nditikitie kwa boti niguo akinjirio uguo ngisukumithania mundu endete kihiko ni murui ngai ngisukumithania ngikaraga akinumaga na ihu riu nginya kundu enda kuhura anjurage na tarimbo tondu kaingiri aria maturaga nduthi ni moe thiini wa garage ya nduthi ndiaga tarimbo ni undu wa nduthi ukire ni ngonyoku kurungwo koguo ire tarimbo agitua gutheca ihu riria ngigita tarimbo igitheca murango hindi twi haria makenji niguo ndonire ni piu na bitterness na ngiona handu wa kunjuraga ri nekenie nyinuke ngeinuka gicagi ngithingira baba nyonie handu ha gwaka ni ndigũikara broti baba akinjira hau mwakite nyumba ya ndoro no wake tondu hindi riu turaikara broti niguo ngugi ndathire ngigura mabati ngiaka nyumba ya rumu 2 ya gukomia nie ngiaka kwa muthuri hatari thumuni yake na ngigucia thitima riria ainukire agikora ni ndakire na ngigucia thitima riu ihu nene ndi hakuhi guciara agioka akianjia kunyonia twi hamwe na akianjia guturehagira irio na nona hao ni toseka ni hakuhi na makenji koguo ni andu angiokaga muthenya no ndokaga muthenya gauru thimu ri aroneka riu na ire tu ni anyuire pio muthenya ungi ngirwa angia guthonekira oria muri hau makenji na nduthi aikio mwena niguo ni nguginda gikinyire handu ni ndakinyia mieri ya guciara ngigithie thibitari riu ni anjia bitterness riu nginya ni kwanjiru kwaragia uru tondu ni ero ni ndagitari murimo ucio kuri okumutwara niguo ndathire thibitari St Paul Hazambuka twagwita twihudira ya gugwita gwa Kagwanja ndathi kugia mwana ri ngimutiga nyumba na ciana icio ingi akinjira ndangindwara ndatwarirwo ndathire na nduthi ngitwara na nduthi onie ndetwara ri niguo ndagia mwana hurirwo ni mutumia ucio wa St Paul ndagitari akiurio we ni witagwo Njuguna mutumia waku ni akigia kana ngwendaga ni kwari kugome ngwendaga mbia cia thibitari ngiuga cia ngi ni ndirihagira thaici reke ekete tondu twina garage na nini ndira pre party nene tuige garage yo reke thaici riu ni arihe acokirie ndagitari tondu thimu ya loud speaker akira ndagitari ndenda gukuria tiri ndagitari totako mutwe mwega ni ndaciara nduti ucio mbia ucio wi gatanda-ini ucio waciara ndumwitie mbia niguo mutumia ucio akagwanja njiri undu ngikiuma guku tari mbia ngimwira nike ngerie ngioya thimu yakwa ngihurira arata ngihurira andu ingi biu na ndendaga 4,000 ri cigikinya 10,000 haya ngimuhurira thimu ngimwira ndakiriha thibitari Njuguna ukaungire anjirie nditorona ndi muriu muno menye uri ukuinuka ngigirwo ni mundu kuwa na nduthi nginya muthi wa stage ya kagundu ita gukaranga chapo agioka akingira ndi muciire ngikua bagi ya ngucia mwana na mugongo ngikara nduthi na mwena nginyita kana gakwa na kirai koguo korwo hande hena handu nguhurithio muturu ingigwa na mbere na mwana tondu ndiike na mathaini ruri uri step mathari ni mwega ndangihotire guka kungira riu amenyire kirie kundugira ngore kindu kirugitwo na ciana ici ingi nigetha gikare nacio koguo ngimure we mamitiga guka reke nini ngugirwo ni karanga niguo riu twagithire ndakinya ngikora muthuri anyuite akomete nginya na iratu uko ni kana akomete nginya na iratu niguo riu ndakimukiri ngimura ni twakinya kijira ni sawa ari na bitterness na mwana ucio ri munini niguo riu twagiikarire tugikara muthuri riu ndani na wiki akioya thimu yakwa na tondu ndamwendete yo nginya pini akinjira riu wanguire angikorwo iganitie ndo cia mwana ngimwira AB icio ndirarutiirwo ni arata ndaruta maternity ciratigarire icio na ndirenda kugurira mwana ndo na tuindo tungi akinjira ke ngugirire kabati tondu ndungihota guthii muthuri wakwa athire akinina thiko 4-5 atarioka nathie na thimu yakwa na ndio naki muthuri wakwa athie ri niguo okire oka ngimuria Njuguna mapiu wakuire thimu yakwa no githio ukihudira mbia iria na iria ndahuthithitie kuri arata piu ukindiga kinengere thimu na unengere mbia tondu ndona nduri na mbia ndarora thimu ane ngikora hatiri ni 00 balance ngimura kine mbia kije ni nguthie wira ni ngugwethera mbia thutha wa thiko 3 na ndukagiane na nie tondu ndi horere ndio ndina wiki 2 niguo athie thiko ya mbere wira akiinuka thiko yake ndainukire hau makenji twari na nyumba ingi ani na thiko 3 okari ngimura Njuguna nengira mbia ciakwa akije ndukana njitie mbia icio we nginya gukua ngimura riu ri kwa gwitia mbia ciakwa ni kitu kibishana akiambata rugongo kwi mathi akimwira mathi ndoka kuma wira tondu ndiriga kwi wa muthoni ndakora mwana mukonyo wake ni uraita thakame ngwendaga uhe banga nigetha turubaũ ndoka na tundi tutinangie handu wa gugwakia mwaki kiroko wa ndogori wa nguri ngakia njiko na tuku uria twakagia njiko icagi na tuku niguo mathi amwirire Njuguna
banga ũrĩa ndĩramenya harĩa ũrĩrĩ no anga banga ũrĩa ndemithĩtie harĩa gĩtugĩ-inĩ mũciĩ kwa batha-inĩ waingĩra rĩ kwĩna mũtĩ watemetwo tene koguo nĩ ũndũ wa ciana ici ingĩ ciakwa citikoĩ mabanga rĩ mũndũ arĩkagia gũtuĩra ũgatemithia banga ha ũndũ mwana atangĩruta nĩguo athire akĩrwo banga no ũcio mũgĩ wa gũtuĩra akĩmwĩra matha amwĩtaga matha reke njoe thiĩ ndinangie tũkũ nĩ gũkũrehera na nĩ wega gũikara wĩ thĩinĩ wa roho niĩ rĩ nyitĩte mwana ũũ rĩ ndaririo nĩ mũgambo ngĩrwo Wangũi nĩ gũthira ũrathira niĩ koguo ndaigire mwana iminjĩtĩre gĩtĩ-inĩ ngiuma ngĩtua kũgũtha katĩini ngĩoerwo banga igũrũ kumbe banga nduma gũtinangia ngũ uma gũka kũndĩkĩria tondũ bitterness ĩrĩa nĩ aingĩrie biũ thĩinĩ wake nĩguo ndamũikirie nja hakwa nĩ ndarerete kanyeki na kamũtĩ gaka karutaga tũnyamũ tũhana itunda karia gaka kerĩgĩte kwĩrwo tũtemei ciana citikanyue kamũtĩ kau maruta mahũa ma kĩyerũ kana yerũ na kĩmatunda kĩmbegũ haya hau nĩ wangũthire tego ngĩgwa na nĩ gwathuthuaga ndagwa rĩ akĩngomera Nairu nyũngũ ya mwana kuma indo ndagire thĩna wa nyũngũ ya mwana akĩngomera Nairu na akĩnyita ũũ naguo guoko kũngĩ kuete banga igũrũ haya ngĩona no itherũ ngiuga mũthuri wakwa nĩguo nyendete ndangĩnjũraga reke ngwĩre Ngũgĩ banga wa mbere ngomete ũguo ũgĩũka nĩ ndakũgeithia mũroreri wakwa nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ niĩ brand ambassador wa kambuni ĩtagwo Fineral Properties Limited ĩno nĩ kambuni ĩrĩa tũkoretwo tũkĩmĩamũkĩra na mũrurumo mũnene mũno gũkũ kwa The Mũrĩo family arĩa marakwenderia burati cia mũigana wa 50 by 100 gũkũ mwena wa Murang'a County gũkũ nĩ kĩharũ kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro tũtirakwĩra kũndũ gũgũkũra tũrakwĩra kũndũ gũkũrĩte kũndũ gwĩkĩrĩtwo maĩ gũgekĩrwo barabara gũgekĩrwo thitima mathukuru ona kũndũ kũingĩ neighbors aku nĩ marĩkĩtie gwaka koguo we ũrenda gũkorwo ũgĩũka kũgũra mũgũnda gũkũ nĩ kũndũ already gũkũrĩte ũrenderio ciringi 660 660 wagũra mũgũnda gũkũ na warĩkia kũrĩha immediately ũgakorwo ũkĩgĩra na title ĩmwe kwa ĩmwe wĩ hau nĩ wendaga kũndũ ũngĩ invest wĩ hau nĩ wendaga kũndũ ũngĩaka wĩ hau no wenda gũkorwo ũkĩ invest na andũ a mwanya mũno andũ a goro mũno andũ metagwo Fineral Properties Limited hũra thimũ ĩno 0768889923 once again hũra thimũ ĩno 0768889923 waranĩrie na CEO wa Fineral Properties Limited wĩgĩre ng'ũndũ onawe ũkorwo wĩ arĩa megũtarwo mena mũgũnda twaria ngiona tarĩ itherũ rĩ ngĩgita ũguo ndingĩrĩ gũtũ ngiona wima serious banga ũgĩthiĩ ũtemete thĩ ngiona rĩu haha ti itherũ nĩ kũnjũraga nĩguo ndetanire baba ndakua mwĩ muoyo baba akĩrũgĩra rũgiri-inĩ agĩũka nake Mathĩ agĩthiũrũrũka agĩũka akĩmũgĩra Njũgũna akĩmũgucia Njũgũna ũrenda kũraga wa Mũthoni ti kabangĩrĩ wa hũra gũkĩra kũhũra mũciĩ irĩ akĩruma baba wao akĩmũreke ngwĩre we ona ko nĩ kwenda kũraga wa Mũthoni rĩu niĩ we nĩ ingĩambire kũraga rĩu acokerie nginya baba wao baba wao makĩmũtwara borithi na andũ itũra mamũtwara rĩ borithi rĩ makiuga ithuĩ twendaga ũndũ gwĩkĩkĩte ndanyitirwo baba akĩhũrĩra mami thimũ akĩmwĩra kamũira tumĩte borithi oya wa Mũthoni na ciana mabatie rogo no na ũgĩkũyũ rĩ ndibati kũingĩra mũrango ũmwe na baba ndĩ mũciĩ koguo rĩ ciana nicio ciaingĩrire gwa baba niĩ ngĩheo njikarage riko ndayo njikarage riko rĩ nĩguo mũthenya ũngĩ gwakĩire Njũgũna ekũinũka nyũmba ĩyo akome na nĩ arumire baba wao kĩroko nĩguo gwakĩire baba wake njĩta na gĩtĩo akĩnjĩra wa Mũthoni tondũ nĩ ũrakire nyũmba ĩno rĩ nĩ ũkũhe rũtha ndĩmĩambũre na nĩ ngwĩra andũ a mũhĩrĩga ngĩmwĩra baba gũkũ nĩ gwaku na niĩ ndĩ wa gũka no ũrĩa ũngĩenda na mũciĩ waku baba agĩta mabundi Njũgũna nyũmba makĩanjia kwambũra nyũmba mambũra nyũmba Njũgũna akĩoya ithenwa arenda kũgũtha baba na ithenwa mũthuri ũmwe akĩrũgama akĩmwĩra ndũgatice agĩtunywo ithenwa ndamũgũthire nyũmba yothe ĩkĩambũrwo ĩgĩtigwo skeleton yatigwo skeleton rĩ niĩ ndetire my brother rĩu ndanina na Njũgũna agĩthiĩ tũtiĩ kũrĩa thire ndanina wiki rĩ ngĩona Ngũgĩ ndiagĩrĩire gũikara haha na ndĩna gwitũ riko na ndĩna gwitũ na gũkũ na nĩ mũthuri nĩ akĩndega aciari matirĩ kĩhiki ona manyendete ngĩta my brother ngĩmwĩra rĩu niĩ my brother niĩ ndĩrenda gũthiĩ gwitũ mũciĩ niĩ tondũ akĩnjĩra rĩu marĩ sister ciaku nacio nĩ morĩte me hau na we ũke na ciana inya rĩu we nĩ ũkũmenya nĩ atĩa ngĩra my brother nĩ sawa ngĩona hakiri cianjĩrire nĩ nda reject nginya gwitũ ona ndĩna kana tathũkĩte mũtwe rĩu
hakiri cia njerio na kwanyu ni wa reject koguo ndeterie my brother athie ngi confuse mathaini ruguo muthenya uyu ungi ngimena ni ndetwo ni muiru wakwa Nairobi tondu ni my brother ya Njugu na ari aikaraga Nairobi nginya muthi wetagwo Fari ngimaheni uguo ndari na ngiri ino imwe cash ni undu watumia aria itura mayuka kuona mwana ngugindoire ngiri imwe ngiuga haria iguthirira niho nie na ciara turathirira sasa nimeamua riu ni ndamua gikuo haya nie ri niguo ndagithire tugithie ngigurira ciana cai na mandathi mbia ciakwa ciathirire marurui ino imwe ciathirira marurui ri ngioya gibande giakwa maratathi makwa magare ingimenyekana ndi wako ngioha ciana ciakwa kau kanini ngikoha na mbere uyu ngidaciaririire ngimuha mugongo aya ngieri mahana mahatha ngimaiga ha mbere riu twi bridge iguru ya sewage riu ndathi ni kwiyuraga tureyuraga ndenda twiki handu turamenya ni tugukua ndeikie na ciana turakua hau ngitua kumaikia uguo njigite indo hau thiri aya tunene twana ni turirikanaga ngitua kumaikia ri hari na athuri eri mari ari uno mwakuite mugate bridge ini yo riu ri hau niho ndaiguire mugambo nie ni njui Ngai ni aragia tondu ri ni ria keri kwaririo ngienda kuragwo Wangui ni wathira na hinda riri riu ndi bridge ini niguo mugambo waririo kinjira Wangui ndirikitie nawe mugambo ucio waria ri athuri amakiwa ite bridge ikumomoka athi kwiki umana nako na sisi nasikia mama unasikia kitu inatingika no ni thauti ile yararama ya inainia o aya ari maigwa kurara kuinaina no matinaigwa thauti no ni ndaiguire ngia ciana ciakwa ngigia hinya wa kuona ni gutura muoyo ngia ciana ciakwa tugithie hindi o Mike Sonko niguo ari governor tugithie maruru itu nyumba turia twa mabati tugeraga siweji thuthai tugithie ngiukiria tumia iganona ndamo ndio ekundu riu ndathi uguo ndona ku tunyumba-ini tu ri ndiguthi gwa Ngai no manjugire mbure kethi tunyumba-ini tu ngiringaringa andu magiukira magitana tukirwo yake tugwitira muthuri wa itura riri ku riu ni utuku ni thaa thita riria metanire ri ngitwaro kwi mutumia wetagwo Wasiku ona thaa ici ngwicia akindanagira ku njuiri makindora kwa muthuri wetagwo Babu uria warugamirie kijiji kiu niguo makihire nyumba ngiheo gwa guikara ngireherwo ni mattress na ki ngianjia kuitirwo ibarua cia nguo riu ni ndaiganira na ciene ciakwa ngastigira mutumia ucio wetagwo Wasiku na Babu cikarerwo wega nie ri tugithi na mbere na maica o nie ri ndaikara ri ngirwa atiri ni andu tutingihotire gukwariria kironda giaku gitari kihonu riu nduri muciri na mwana ni munene riu ni arakuruma tutangika wega utuihe namba ya mundu mukwanyu ngimena na mbere ndina ni ya mutumia umwe na no wa itura no we thimu niguo ndaheanire namba ya mundu gwitwo nyina wa Mukuri ngimena wa Mukuri ni Wangui wa editai ira mami atiriri ndi muoyo matige kumaka tondu ni ndagire gutiri mundu kuria ndathire niguo my brother okire na nduthi kuma guku Kabati itura ria mithi nginya ku marurui oka niguo angorire akinyona akirira akinjuria wekire one kingimwe karugano akinjira ukwenda ate ngimera ndikuinuka umuthi amba winuke wire mami ni mwanya na wi thayu na tondu no ndendete kiko na ngimera ko Njugu na ni esawai ni atigire kuhana kuguruka yo kimuge rita ria kere guka muthuri wakwa mokire na tukutuku na muthuri wakwa brother yakwa na muthuri wakwa ni ngigikuo ni tukutuku ngiinukio ona ndiguthi mucii ngithi kwa muthuri ithi kura tutiatharirio nyumba riu haha kazini yake we pastor Immaculate ri magituhe nyumba yari hau ya ndoro koguo ni ngithi kwa muthu twani na wiki imwe na thayu muthuri akinjira no ko ni onda tuiguane uyu mwana ndegũikara guku uyu kaka nini umute na tondu ni nyendete kihiko na ngana ndari mukigu ni ta depression ri ni ngiwa ni ngute mwana ndorie kihiko ona ta ngoma tita kuguruka titatia ni ngiwa mwana wakwa ngimutu ngithi children's home ya Kangima ndathi children's home ya Kangima ri mundu ndakirumagirwo kuri ikaraga ngiwa mwana ni kurogota ndirarogoti ndio nyina na ndio ya ndoa ngiro ko ndingeikara ukihurwo children officer wa guku akihurwo thimu niguo kire akijira kana gaka Mario ni wina ma kana gaka ri ni kuona ndronire na ni tondu ndina ciana ciakwa ingi ndingihota murigo wa ciana iriku hindi yo riu ndoka ri ndinapa gucoka direct na ciana ciothe ciana igire ndastigarwaka kuri arata akwa ndoka na twiri ri gaka gagatatu ri ndagatiga forever iguru ya Kabati ndera andu thithe mutiwe kuria hikite mwana mu mutware kwao gaka kangi wambe utware children riu ri na tondu muthuri ni ajenda rake no ni arenda tucoka no ni ndoya maguru children officer wa ku wa Kangima agita wa guku uyu wa guku yuka kuitwo na ngari yake ni ndereba ai magioka makingora hau makingua tukigera njira
kundu ya Kandara kundu tumireire handu hetagwo Gakui twakinya hau hetagwo Gakui ri children officer wa guku akinjira tuingire tugeithie mamu wao tukiingira kwao muci no kuu tukigeithia mamu wao tukiarangia no ni aranjuria ati Pastor Marion kuma tene rutiri ndajia gwitwo ona itari ndaondeino na riu ri tondu rugano waragirio ni Ngai ri tutigithio hore mamiru wanja tari itheru tari kindirona mwana uyu ni muhanaine kimwira seniti wakwa riu tire twathire ri o twakinya handu sorry njoke thutha hanini tugikinya handu makiuma na ndereba wake ni mundu mathia kuona ngiongithagia mwana ihenya ndona ni maracoka ngatunya mwana nyondo na ngatue gutiri undu ndeka haya twakinya kwa magithie nyumba kwaria esa family ndereba enja na ngari ngiongithia mwana ningi ndona makwiria ngimutunya nie ri twathie ri tugikinya children's home Kandara mwana ngimuneana kuri atumia agithambio o tukiyuria maratathi hau mwana agikiro twafroni twekirago ciana twafroni tuhanaine na mwana agikigwo ngikora twana tuingi ngimakangu ku tutari na aciari ngimaka no ngiuma ri madam ni heno sense le tondu ngiuma nderie mwana bye ni tukonana ndiri uka gukuona no ni ndirenda kurira no ndingenda mone mwana ni wakwa na tukiuma ri tukithie ngirehwo nginya ngigwo flyover ni children officer ajiga flyover ri agicoka guku Keno office yake kwa guku Keno kwa DC agicoka nie ri na ngithie ndathie ri hwaini muthuri ayuka na agikora ndire mwana ndari ku andatindanire ona ndanjurie mwiri wakwa kiroko ri ucio pastor Immaculate akinjuria iwangu iteke ngurie eko Joy etagwo Joy imwira mwana ithe ndirerirwo ndimuti tuitara muteire ku agita mutumia ukirita kwa Julius ri undu no atuika akinjuria ku makiona tari ithako thiku ngimera Kandara thiku ya gatatu ya kana thiku ya gatano niguo manjiri ni turathi kugira mwana ucio kaba kiiko giikare niguo twathire nao mari nie na pastor Immaculate na hindo ndari pastor na mutumia itagwo wa Julius tugithie twathie children officer akihurirwo thimu akirwo madam uri arehete mwana ningi ni agira mwana ngiko interview ni ukumumenya ngiwa ni ngumenya mwana wako niguo athomire akinjira uratuhenagia niki ngimera ni mathina maria ndite kiki uguo niguo ndakirirwo thie ndore twana kani gukamia ngimera ni roho rio ko thiini wakwa ri no nginya amenye thakame yakwa na ndagakuhiriria ri nigekurira riu ri makiwa ni kuguruka gurukite kumenya mwana ate na ciana ni ciganaine na twana turia ni tuhananaga ngimera ndamura ni ndakuriria mwana wakwa no nginya aririra makienda gukinyira muno hau niho mamenyire sorry ona dinarikana kuwa hau niho ndamerire ni njeritwo na mbugo cia Ugikuyu na mami ni aheanaga bandurwa no ru njeritwo nacio na ndari nacio moko meri mundu utuka mundu Ngai die mundu atuke mundu mugori kana hindi mundu ni aciragwa mbugo anyitite na moko ndaciritwo uguo na mami uga ndaharukaniti ciaro uguo magiciruta uguo niguo ndaikarite na riu ndaira children officer uguo ni mandakuhiriri mwana wakwa arithie kiriro hindi ni no ndirakamira nyondo thi ona ndikuria tondu ndiramenya ndihota guikara muno itari na mwana niguo ndagikoire ngikongithia na tukiinuka tugithi na mbere na guikara na muthuri riu mateso mongerereka riu ni anjia kunywa piu riu ni anjia nginya kurara Keno akoya iretu ngamukora kwa muiretu nyumba ngamwira cagura maundu ni meri ni nie kana ni uyu akamba gacagura muiretu hindi turathio na muiri wakwa akamba gacagura muiretu acoka ka nyumba kanjira ni nie nginya ndagika muico riria arakihurukire ri uyu ni mwaka wa kindu wa keri riu ni ugucoka tonda tungi kugia ri tungi twi thutha wake riu hindi ni ndamutiga anyo muno ndamutiga akinywa piu riu ndarenda nginya kuria oka nyumba aratua aranyua kirigo atua aigwa mathugumo ri akona ahingura murango wa rumu itu ri auma arite akinya kioro na akinya methaini agathuguma methaini ni wakora nginya riu kibati ba thafuria ni athugumira no na nyuite ni emenire koguo aranyua njohi ahingura gacohi auma egwiciria ni akatia ni akinya kioro hindi yo muwe mwana kibali muthaka ari mukuhita thi
no nĩ agĩkĩraga ngũbia na ona atura nduthi ndagĩka mũico akĩhurũka atura nduthi hake no wĩ ha DC mũkĩra rĩu ona acio mamwandĩkĩte garaji icio arakuire mamenete moĩ-inĩ niĩ moĩ nĩwe woragire mũthuri na kĩ moĩ atĩ kũmũhe stress akanyua mũno no matiũĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ arĩ naguo akĩanjia kwĩmena ũrĩa ndagĩtarĩ amwĩrire rĩu no ũkĩnjĩrie wĩna twana tũtandatũ nĩho tũthiĩte nĩ njũ kinyagĩra biũ rĩu nĩwanĩte na ruo biũ nĩ twagĩtigana na ndathiĩ ngĩondeinwo twathiĩ twamũkorana watuĩka nĩ ũkũondeinwo rĩu twatigana rĩ nĩ ndauga ndutithie kĩho wĩra tondũ mami nĩ maregire nduĩke mũndũ mũgo rĩu ndagĩthiĩ kũrĩa athuri agĩkũyũ ndamera niĩ nyendaga gũtuĩka mũndũ wa Ngai mũhunjia tondũ kuma tene nĩ nyonagio maũndũ ma mũndũ ona atanjĩrĩte na rĩu ngĩmera tondũ mami nĩ metĩkĩrĩte kũnjĩra ũrĩa ndarĩ rĩ niĩ nĩ ngwĩka atĩa niĩ nĩ ngwenda gũkunũrwo nĩguo ndathire ngĩrwo nĩ athuri agĩkũyũ ũrĩa ngwĩka actually so far niĩ ndĩ mũtumia ũguo nĩ ndutĩte mbũri ithatũ ndutĩte mbũri ithatũ koguo rĩ niĩ rĩ na ngĩondeinwo itanaondeinwo rĩ no nyendete mũthuri ũyũ wakwa tiũka nĩ ũrathikĩrĩria rĩu ndĩrĩ ona ciana ciakĩirie ũyũ wa kana ndakĩnenehire ndaondeinwo mwana ũcio wa mĩaka 3 niĩ ngĩthiĩ ngĩmũkora keno haha turaga nduthi tũgĩthiĩ na hunjia tukĩakĩrwo rĩu Njũgũna nĩ tuoka Wangũi nĩ arenda gũtuĩka mũhunjia na ta ũrĩa tũĩ tũtibati kũmwondeinwo ena mũthuri na ndakuĩte Njũgũna nĩwe waheanire rũtha akiuga aca niĩ nĩ ndahorire Wangũi na hĩndĩ ndahikanĩtie ona arakuire atarĩ mũkongi niĩ rĩ nĩ ndohorire Wangũi reke ona angĩenda kũhika rĩ niĩ nĩ ndĩmuohore na kanua gake nĩ ndĩmuohorete ona mũngĩmwonde niĩ ndirĩ na thĩna ahunjia makĩnyita mĩario akĩgeria kwarĩrio akiuga nĩ anjohorete na ngĩmenya kĩrĩa kĩatũma uge ũguo rĩngĩ nĩ bitterness ĩrĩa arĩ ona yo ahota kũnjũra na tondũ ndekwenda njũrage ngĩciana ngĩkue citigwo citarĩ na aciari na nĩ aramenya we nĩ anyuire rĩ nyamũ ĩno no ũrĩerio no ĩgatũrĩka rĩ nĩguo rĩu twakĩinũkire na hunjia gwĩbangwo ordination yakwa ngĩondeinwo ndaondeinwo rĩ gatagatĩ kau ga kuondeinwo rĩ niĩ ngĩona njama oku kanitha-inĩ kĩgoco-inĩ twarĩ fellowship kwa mũciĩ Kĩhiũ Mwĩrĩ kwa Martin wa Janet tũgĩthiĩ itũra rĩu rĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ twĩ fellowship ngĩona njama ya mũciĩ ũcio njama nayo ĩkĩnyenda nĩ ramenya wĩna ciana 4 ndihithaga ciana ciakwa njama ĩtarĩ nginya yahikania na rĩrĩa njĩtire twaranĩrie ngĩmwĩra niĩ ndĩ nyina wa ciana 4 tũirĩtu tũna mother of 4 where are you ndenda meiguĩre mũndũ nĩ aheagwo kĩndũ nĩ Ngai rĩu rĩ na tũkĩaria na tũkĩiguana nĩ mwendana na twanji kũndĩti mamu wao rĩ no mũkũrinũ kanitha ũyũ ndaondeinwo nĩguo koguo na mamu wao rĩ nĩoĩ Pastor Marion no ndarĩ aramenya twĩna ũndũ na mũrũwe no nĩoĩ Pastor Marion nĩ wa ciana 4 koguo mamu wao nĩ agĩcokire kũmenya nĩ twendana na mũrũwe na kĩnjiũkia wega mũno na kĩnyenda na ciana iria 4 no ndimenyaga kũrĩa roho acokire kũharũka mathainĩro roho kĩmũharũka roho mũru mathainĩro agoka agakora hunjĩtie kanitha hana ũũ haha Mĩthi CCF nĩo kĩongona gĩakwa kĩa mbere kĩarĩ mathainĩro mũthenya ũcio akanyitwo nĩcio tondũ njugire nĩcio akaruta kĩremba gĩake akahũrithia thĩ mathabahu-inĩ hĩndĩ ĩyo kanitha kũhana ũũ arenda tũtigane na mũrũwe kai mwahikania ni nĩ mũgwĩka ũhiki aca tũtigwĩka ũhiki mathi arũgamia na tũrutĩte nginya kandi cia ũhiki tondũ we athomaga kanitha wa AIC na ni ndarĩ kanitha wa Roti twatangatha ũhiki mathirithĩria kũrĩa nĩ anyitwo nĩ mbũgĩ rĩu ndekwenda tũhikanie nake mũriũ nĩ arakwenda pio nginya andũ macagũra nona gabuku gaka gakoragwo gakũhumbũrio mũcagũre material ĩrĩa mũrenda nginya gabuku twagũrithio twaheo nginya nĩ pastor ũrĩa wa kanitha wa AIC arĩa tũnyitithanio ũhiki atũnengera certificate yake ĩrĩa nyitithanagia nayo ũhiki no nginya mũneo nĩgetha mwanjie gũthiĩ process cia kũrĩa kwa DC na kwa DO mathi arega ũhiki twarũgamia na tauga rĩu rĩteke tũikaranie kanda ya hana nĩ kũrũgama nani na tondũ aciarĩtwe wike kwao rĩ aya angĩ nĩ irĩtu rĩ kanda ũmũthĩ ĩna Marion kanda rũciũ ũraigua mũkũrũ kanda ya hana nĩ anjie gũtukanĩrwo rĩu mathi akĩnjĩrĩ gũkaga rĩu ũguo ndarenda maũndũ mau
ona akauga gwake ndigũikara agĩta mũrũ rĩa mbere akĩmũria ng'ania nĩ ũgũikara na Marion nĩ ũkũhota ciana ici kada ya rũgamana nĩ amwĩra mami nĩ ngũikara na ona tũngĩkagia kũrĩa tũtigagwĩtia tate nyendete Marion kada nĩ arũgamana ni biũ gwatuĩka nginya nĩ kũmũhoithĩria ndĩmũhoithĩirie nĩgetha nyende tondũ we nĩ kada nũngarũ rĩu rĩ he kada rĩ tũikara mĩaka 3 anjie kwĩrwo nĩ andũ ũyũ ona ndangĩgũciarĩra wahikirie mũndũ wĩna ciana ona ndangĩgũciarĩra ona mũtungatĩri ũgwetereire ũmũrere ciana aume irima rĩu mũthuri nginya kanitha-inĩ rĩrĩa itarĩ kuo nĩ arahunjia mũthuri waku rĩu kada ĩyo rĩu nĩ twanyitana biũ no arerwo nĩ andũ no ndarahota kũnjĩra agĩkinya handũ ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ no menya tũbatiĩ kũgĩa mwana akĩnjĩra acareke twambe tũrere aya ngĩmenya njĩra ĩrĩa agerete nĩ ũrĩa hetwo maũndũ na ndĩrona thikũ ici nĩ arakira kaũkiri gatarĩ na Ngai nĩguo mũthuri anjirie kumaga agathiĩ kanina wiki ngathi gwetha mũthuri wakwa ngakora mũthuri wakwa aikarĩte kwa nyina akoma gĩtĩ-inĩ arathiĩ wĩra akauma wĩra agoka agakoma kwa mamu gĩtĩ-inĩ na ndĩraria ũguo na nĩ twaragia nake na thimũ agĩtua kwenda kũngeithia na ngeithagia koguo nĩ akũigua rũgano niĩ ngo ndĩ njamba ndiĩtigagĩra as long as ndĩraria ma tũyũ wa Karanja rĩu nĩ ndaroka rĩu ningĩ agaikara agoka ndiũ tiri hĩndĩ ngamũcokithia niĩ ndĩmũtungatĩri na ndikwenda haibu na atungatĩri reke ndĩmwĩre nĩ tũgakua nĩ ũndũ wa kũhithagĩrĩra maũndũ mangĩ na rĩu njugĩte angĩkorwo niĩ ngũkwendia ciana ciakwa nĩ kũhithĩrĩra maũndũ mangĩ reke imenwo kana njĩrwo ndirĩ mũtungatĩri mũkinyanĩru but ndĩrĩndĩ kwaga gũkuona ihenya niĩ kumania na hau rĩ nĩ ndakinyira handũ ngiuga nĩ ngũgĩa nda ngigĩa ihu na mwanake ũyũ nĩ ũkũmũgĩra kwa nyina ũkĩa kũhe ihu ni nginya ndĩragĩthi nginya kũmwetha tondũ nĩ wakwa nĩ bundi wakwa ndĩragĩthi nginya ngoya arata akwa tũgathi magũrũ kware-inĩ kũmwetha tondũ nderĩga kũinũka agatoka tũkaika no igua hĩndĩ ĩyo rĩ ndateo niĩ nderie mwathani ndũkahe mũthuri wene na ndikenda kũigua nĩ ngũthũkia kwene ndĩrenda ũhe mwanake ona ũtarĩ wahikania kaba ndĩmũrute maica ũrĩa mathiaga niĩ nĩ nderire Ngai ndathire gĩthaka kĩa Wemba ngĩra Ngai ndĩrenda mũthuri wakwa ndirenda witũ tondũ ndĩrĩguo na kĩndũ nyendete haya rĩu rĩ ngĩmũgĩra ndamũgĩra tũkĩanjĩrĩu gũikara na thayũ ngĩgĩa nda ndagĩa nda rĩ ndeto cia hũrũ nginya mathainĩ wanjia kuga ihutiria mũrũwe ĩni na mathainĩ nĩ kari ndaraugĩra na hau nginya nini arauga ndĩraigua nĩ mũthiaga na bicobu wanyu kũhunjia gwĩciria ihu rĩu nĩ rĩake ihu rĩu ningĩtiria bicobu wanyu anga ihu nĩ rĩau ndeto nĩ ciahunjire piũ na ngĩkinya handũ ngiuga gũtirĩ na thĩna Ngai we nĩwe ũkũhe mwana na mwana nĩ ekwĩonania ngĩkinya mĩeri 9 ngĩthiĩ thibitarĩ kũgĩa mwana nake mami nĩ akomete medical thibitarĩ akoretwo unĩka kũgũrũ rĩa mbere tondũ nĩ unĩkangĩte magũrũ aunĩkĩte kũgũrũ rĩa mbere koguo mami ekũrĩa wodi ya ndongo magũrũ na niĩ ndĩ gũkũ gũciara no nĩ ndera andũ tondũ mami nĩ nĩ kĩhinga nda nĩ njũĩ nĩ anyendete mũtikĩre mami ndĩkũ tondũ mami no uge areo na huritia kũu na nĩ acurĩtio kũgũrũ na mahiga marĩa macuragio rĩu rĩ mũtumia wa bicobu witũ mũirĩtu wĩho wĩtagwo mama Ndĩrani kana Wanjirũ wa Gatũmũ warĩa Ndegwa marĩ aingĩ mũtumia wĩtagwo Stella wa CCF makĩndehera irio rĩu ũyũ okĩte na nyama na cia ngũkũ ũyũ ũngĩ okĩte rĩu ndũkĩrĩ mũtungatĩri acirika matioka gũkũrora nĩ matũmwo mathainĩ agĩũka na kĩbeti arũgamĩte ũũ Seni agĩũka akĩmakora akĩmaruma arĩa twakomete na huma athiĩ manjũri ũcio nĩ mathainĩ ũrakũruma ũguo na nĩwe waciara andũ makĩanjia na kũwikaraga andũ nĩ manjia kũmaka na nĩ mũkũrinũ na nĩ reverendi na nĩ anjia gũkũruma gũkũ ti kwega mũtumia wa bicobu witũ akĩrakara akĩharũrũka agĩthi kwanja akiuga Pastor Marion arĩkie kũrĩa nĩ mũkũnginyĩria ndici tondũ nĩ marumwo tondũ marorio mũroka kũmũrora mũkamũrehera irio mũtingĩhota gũthi kũrora mamu wao reke ngwĩre Ngũgĩ mathainĩ agĩthiĩ akĩhũra mwana mbica akiuga mwana ndahana mũrũwe na akĩmũhũra mbica wa thikũ 2 na agĩthiĩ ndiamũgiri kũmũhũra mbica na agĩthiĩ athire akĩgũra ngui akĩmĩtua rĩtwa rĩa mwana ũrĩa mathainĩ ũrĩa wĩ thaa ici nginya yake nĩ ekũnjigua na nginya thaa ici ngui ĩyo ĩmuoyo ĩtagwo atĩa ĩtagwo Esther niĩ ndĩ ngoro nene ndingĩaga gũtheka ĩtagwo Esther cio nĩ mũgũrũki ĩtagwo Esther na nĩ mũhunjia nĩ reverendi mũnene na nĩ akona Ngai na ndiũĩ rĩu ũcio nĩ kũhĩa nĩ twĩtamũtangathĩra kũhĩa
Mandĩko maiga mũkamenya nĩ yakwa kwetukĩra na maciaro mao. Nĩguo. Ehe. Rĩu rĩ niĩ ndĩ ngoro nene hĩndĩ ĩyo rĩ tũraikara Kĩganjo. Koguo mũthuri wakwa arĩthiĩ Kware na kũu Kĩhiũ aumĩre wĩra oke Kĩganjo. Koguo nĩ ekũhũrĩrwo thimũ rĩmwe. Erwo atĩrĩrĩ ng'ania wathiĩ wĩra rĩ tondũ nyumire tene rĩ athiĩ thoko Makongo Mathainiro. Wathiĩ wĩra kana okorwo nĩ ũgũthiĩ tene rĩ ũgere mũciĩ ũtige warugĩra Esther Cũrũ. Nĩ ngui. Na ni ngoria mũthuri atĩrĩrĩ akiuma. Yani mathia kwĩra ũkarugĩra Esther Cũrũ. Nĩ mwana waku ũkũrugĩra Cũrũ Esther ũyũ mwana aika nĩ ngui ũkũrugĩra Cũrũ. Na tondũ nĩ Mother's Boy rĩ no nginya athike. No nginya athike. Aremwo nĩ gũthi kĩroko rĩ hwainĩ agacererwo ngamũrita arĩ kĩehe ngerire mũciĩ kũrugĩra Esther Cũrũ. Ona mũthuri ekũmĩta atĩa? Esther. Nena mwana wake wĩtagwo Esther. Andũ a Ngai tumakũraihu ta tĩri wa kĩoro. Ĩni. Na nginya ũmũthĩ nĩ twaragia na Mathainiro. Na ngui ĩyo Esther ĩrĩ oho. Ĩrĩ oho. Nĩ mwĩra ageithie Esther. Ngui rĩu ndamigaga nĩ umire gwake ĩtwarwo gwĩ cũcũ Kagũndũ. Kagũndũ gwa cũcũ. Rĩu kĩhiko nĩ ũgũikara. Rĩu rĩ mwanake ningĩ twatigana rĩngĩ. Nĩkĩ? Athiĩ kwao. Rĩu twatũrire ũguo. Thikũ igĩrĩ ngui gwakwa thikũ igĩrĩ kwa mũciari. Thikũ igĩrĩ gwakwa thikũ ya na niĩ ndagĩthiĩ na mbere na kũmove on. Rĩu ndera Ngai he ngoro nene rĩu. Ya wĩtĩkĩria angĩkorwo mwana nĩ atuo ngui nĩ atĩ ũngĩ njetereire. Na mwanake ndingĩmũmena. Actually ni tũtirĩ twekana na mwanake ũcio ũndũ. Ona ndigano ĩno yokire yakaimana. Gũtirĩ ũndũ tũrĩ twanekana. Nĩ aciari. Na bado airĩtu o magakĩingĩra kũu nĩ maingĩrĩ nĩ macũngagĩrĩra. Reke ngwĩre. Nĩ ndarũgamire mũthenya ũmwe. Agĩcoka acoka sorire na tũgĩikara wega biũ. Tuoka rĩu gũkũ Keno ndauma Kĩganjo gũkũ Keno. Niĩ tondũ nyendaga ngũgĩ ciana kenda rĩ ko nĩ ũhotire. Nyendaga ciana kenda. Ngĩmenya rĩu rĩ. Rĩu wenda kũgĩa ciana kenda? Kenda niĩ ndĩ Mario nĩ nyendaga ciana kenda na nderathĩire ndĩkairĩtu kanini. Ũkagĩa ciana kenda? Na rĩu ithathatũ? Rĩu rĩ ndũgĩke ngwĩre gagatandatũ rĩ tuoka gũkũ Keno rĩ na tuoka ndanjia biacara ya gũkerera andũ mboga ndĩmũhunjia ũguo. Niĩ nĩ nyendete kwĩrutĩra wĩra na ndagũthũihu rĩngĩ. No we no kanda ĩno muonane nayo woka gũkũ Keno nĩ muonana nayo? Aca nĩ twacokanwo rĩngĩ ona tũgĩthama Kĩganjo twathama nake. No igua nĩ kĩhiko kĩhana atĩa? Ũmũthĩ wĩ mũkwamũka guo rũciũ kwa nyũkwa. Oke nĩ wekomborera nyũmba. Rĩu mũragiana na nyina tũkombora kwa nyũmba mũcunguko ũcio. Rauga na tondũ ndakĩmenyerire kuma from the word go gwĩtwara maternity na kwĩyũria na kĩrĩ na ciana ciakwa nĩ ikũraga rĩ na Ngai akahe ciana njega citikarwara rĩ niĩ ndogĩa ciana nomo na ngia mwana nomo rĩ reke niĩ hingĩora thiũra nderathĩire niĩ na Ngai ndakanyimagia kũma we ndakuwa ihu rĩngĩ ndakuwa ihu ndatigwa ndathiriba rĩu biũ ndathiriba ndaciara mwana wakwa rĩ ndakĩmũtua actually hau nĩ theragia Mathainiro ona ũngĩgathiĩ gũtua mwana rĩtũ ũgũre ngui ũrĩtue sorry mũno ndiakwĩrire ona mũrũgu aumire menyete thibitarĩ mwana wakwa ndiamũtuire we mwana wakwa ndamũtuire marĩtwa merĩ ma Gĩthũngũ koguo na gĩgatua ngui Esther nĩ marĩtwa ma Gĩthũngũ Esther ndoire rĩa mandĩko tondũ etagwo Hope Esther ona gaka kangĩ ndagĩire rĩ ndiagatuire sister gagatandatũ rĩ ndiatuire sister in law ndiatuire sister ya mũthuri nĩwe wabatie gũtuo no nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa mwanyonirie kĩa ngui rĩ ona mwana ũcio ndamũtuire marĩtwa ma Gĩthũngũ etagwo Hope Ejoanaya gaka gagatandatũ koguo gũtirĩ mũndũ nduĩte actually ona ciĩngĩ Ngai ekũhe icio citigarĩte ngacitua marĩtwa ma Gĩthũngũ tondũ harĩa akinyĩte niĩ ndagĩire that fairness angĩkorwo mũndũ nĩ ekũgũra ngui atue mwana ngui rĩ na nĩ twaragia ndakwĩra till now nĩ mũrata wakwa Mathainiro nĩ ekũhũrĩra thimũ nĩ ona ũguo twatigania na mũrũwe nĩrĩ kĩndũ wiki igĩrĩ thiru akĩrĩga kũhũrĩra mũrwaru auma thibitarĩ mũriũ nĩ mwaragia nake mũriũ nĩ ekũhũra thimũ rĩmwe akanjĩra ngeithie ciana na ngamwĩra nĩ ngũmageithia nĩ muonanaga nake he hĩndĩ tũngĩthiĩ ũguo tuonane no mũkĩrĩ o hamwe aca tũtirĩ hamwe Design searching nĩ ũrenda mũthuri ũngĩ acie tegũgĩciara na kĩ Java rĩu ũka rĩu ihinda rĩaku rĩrĩakinya rĩu ũke rĩu tiga gũtũbara rĩu ũrugarĩ niĩ nĩ ndĩheaga hinya mũno kũrĩa nyumĩte nĩ kũraihu niĩ ndĩheaga hinya ona kũngĩitana kwĩra ndĩ wa ciana igĩrĩ 2013 thiĩte kwa mathĩ gũcera ndĩ toro ngakuo na ndĩ toro komete kĩroko mami magĩũkĩra makangora nja gĩtanda na mwarĩro ciũrĩrĩ
no niĩ na ngondoro na ũrĩa ndĩrehumbĩrĩte mũrĩngĩti ndĩnja njagatagati na tũtiũĩ no ndutire na tũcũĩ tuothe nĩ tũhinge tũtatũ kaigũrũ na gagatagati na gathĩ mami makauma makanjũria Wangũi nĩkĩ ũreka haha ngerora ngona ndĩnja mami nĩkĩ ndĩreka nja ona ithuĩ twagũkora haha ũrĩa ndĩrakomete nyumĩte kũraihu ngianĩtwo na niĩ nĩ mũcukani no njugaga nginya mũthĩ ũyũ caitani rungu rwa magũrũ makwa rĩu ndetwekinyĩte hau rĩu rĩ mũthuri mũtirĩ nake kanitha wĩyoho kanitha gwokire kĩũndũ ndimenyaga hau naho niĩ ndimenyaga ũrĩa gwathire ngĩte na kesha ĩmwe yarĩ nene mũno CCF kesha yokĩtwo nĩ atungatĩri makĩria wa 30 rĩrĩa mokire after kesha ĩyo ndingĩkwĩra nĩkĩ gwathire na nĩkĩo ndĩrauga Ngai aroiguĩra andũ ake tha tondũ kwĩna ahunjia makoo marĩa kũnina kĩoneki kĩa mũndũ na kwĩ ahunjia kũnyitĩrĩra mũndũ akũre rĩrĩa andũ ndĩmataragirie TikTok yakwa atungatĩri nĩ mĩthemba ĩtatũ kwĩ mũtungatĩri wa rĩtana rĩa Ngai wa kwĩta na wa rĩtana rĩa ngoma ũtangĩkorwo wĩ makini mũno na ũhoro wa Ngai no wae kũmakũrana tondũ niĩ rĩrĩa ndetire kĩgongona-inĩ kĩa hiũ ũrathĩnjĩri kwĩna athĩnjĩri amwe maugire Pastor Mario nĩguo mwana ũrĩa waigire kanitha-rĩ ena acirika yothe ngũgĩ do you know Sunday yarũmĩrĩire no ndathomire kumania na hau ndaiguire roho wa kũnjĩra heana indo cia kanitha ndaheanire nginya speaker ngĩheana itambaya ndaheire atungatĩri amwe megũkũ Keno nĩ njũĩ mona rũgano rũrũ mabishop nĩ ira ũhoro ũcio na ngĩiguithĩka kũhinga kanitha na kuma gũkũ na thiĩ biũ Uthe ici wĩkaga atĩa mũtungatĩri na ici ndarĩ na wĩra haha ũguo ha njĩra ya kũingĩra Catholic ndĩrakĩragĩra andũ mboga rĩmwe ngaruga tũchipo kaũndũ karoko ũguo mwana akĩrwara ngĩkora ndahinga koguo tha ici nĩ pirika ibarũa ũguo niĩ ndiuga ndĩ mũtungatĩri atĩ ndigũthiĩ ibarũa gũthiĩ biũ ndigatuĩke kĩrĩa mũrigo harĩ andũ anjikaraga na twana twakwa tuothe na ndarererwo mwana ona ũmwe nĩ mami ndũraga nao ona hĩndĩ ĩyo raigua hĩndĩ ĩyo yothe ya gũteo ndirĩ ndacoka riko nĩ wathiĩ ũgakombora nyũmba mũkanjia gũkomera na ciana ciaku nguo kĩroko gwake ũkarikia nguo iria ngonia atĩ nginya randirodi no kĩaheane nyũmba rĩa kerĩ ĩtakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ na mũrathi mũkarĩa madondo chapo chafua nĩ ũrĩ warĩ chafua idathi na mboco rekĩtĩrio thubu wa mboco nĩgetha nginya mwana hote kũmeria na nginya tha ici ndĩkuo na nĩ ndĩyũmĩtie na ngĩona mũndũ nĩ ũkũhika mwega na nyambe reke ngwĩre Ngũi wa Karanja njĩre atumia na hau nĩ njũkagĩrwo mũno ngĩaria nginya ngĩarĩria andũ ũguo twĩ handũ semina rĩngĩ we mũthuri waku nĩ akũheaga gĩa kũrĩa nĩ akũrĩhagĩra nyũmba nĩ ũthomithagĩrio ciana nĩ wĩkagĩrwo marĩa mangĩ mothe na ũgatuĩka kĩgia kwĩ mũthuri waku atĩ tondũ nĩ ararire nja kana nĩ okire gũgĩkĩa kĩndũ ũndũ wa mbere hoya Ngai ndũkareherwo mũrimũ ũndũ wa kerĩ tiga kũmũnegenia owe ona ndũnamũnegenia kana ndũnamũruma owe no kwĩtaka mũcemanio anjie kũingĩra mũciĩ tene tiga kũra mũciĩ waku niĩ ndomĩrĩirie ngĩkago mau mothe otho ngoro citihanaine ngerĩra mataneti na ngĩka marĩa mangĩ mothe na ngĩũmĩrĩria ũmũthĩ ingĩona mũthuri tuge example ngĩkana geka mũgwanja nyone mũndũ ũrandwara mataneti ũranikĩa na ciana ici ingĩ mũthuri ũcio nĩ ngĩkenda itherũ nake ona nĩ ingĩkenda kũigua nginya ciake cikĩario do you know niĩ ingĩkorwo ngata atumia arĩa ũhũragwo tondũ ndanahũrwo nĩ ũcio rate akahũra kĩroko ngeterwo iria nĩ mamu wao na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ndĩrahũrwo agĩthiĩ wĩra ngoya maĩ ngerihũra ũthiũ ngorio nĩ mami tarĩ kĩ wa mũthoni ũgwĩtĩkaga ũguo mami ngĩoya iria rũgiri-inĩ nĩ kwĩyoga ngwĩyogaga na hĩndĩ ĩyo nĩ maithori no nderihũra ndĩmũhithĩrĩre niĩ no njarĩrie andũ airĩtu rika rĩakwa na atumia we ũrekirwo nĩ mũthuri waku na akarũgama na maũndũ mau mothe na ndĩrona mũthuri no kamũcambia rĩrĩa kauma nyũmba ĩyo athiĩ one mũndũ ũramũhe gĩtĩo tondũ mũthuri endaga gĩtĩo na kũheo thayũ wakwa niĩ ndingiuga ndeire nĩkĩ nĩ bitterness ya mũrimũ ũcio arĩ naguo tũtingĩatiganire actually ndendete Njũgũna mũno tondũ ndathiaga nginya gĩbarũa atarĩ wĩra ngamũhumba niĩ ngũgĩnginya ũyũ mamu aratuire mwana wakwa Ngui niĩ nĩ ngeragia kũhumba mũthuri wakwa na ciana wĩna mbia no tarĩ no rĩu ũyũ nake tũtiĩkanire ũndũ nĩ mũciari no akĩhana nĩ igua mamu wao mũno rĩu nĩ ikaraga kũhũrĩra nĩ ekũhũra thimũ ũrie ciana ũrĩa cihana nĩ ekũmarehera gĩa kũrĩa ingĩmwĩra rĩ ta rĩu ingĩmwĩra ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre nyuma na kĩndũ bata fulani kana mwana nĩ aingatĩtwo thukuru ona ko ti mbia nyingĩ okorwo aingatĩirwo ta ngiri 20 nĩ gũkuonera ngiri 1 wa mbere nĩ atĩrĩrĩ
Wambere ni congratulations na twana ni twega ona ni nyendete twana by the way. Ni nyendete twana no because ciana ni kirathimo kinene muno. Number 2 is ni ugeretie kwera ruru wothe ri Ngai ni akugereirie mwaki na gacoka we mwene ni guguteithia muno. Amen. Number 3, you are called for God's purpose. Adorama Ngai ametaga nigetha amatue we ni amageragia na ni njui you are woman of God na ni ukota ku understand ni amageragiria maundu maingi muno nigetha oke amatue na ni ugutoria. Amen. You will make it. Amen. It's just for a season na maundu mothe ni mekwagirira na ni gukwagira riu uthia kanitha riku Ndaisi jikarite mucie no ni ndirakoretwo ndathie kanitha wa Reverend Wito James ndimwendete muno wi haha Keno njira ya thukuru wa St. Anne etagwo Victor Chapel. Iguru rero igatia karitiriraria Uhoro wa maundu maku iguru rikirite kitondu maundu maria kwa ihinda ri ndiragira ni maritu kono uguo mwana ararwarite ndiahotire gucoka wira na ugakora ringi taru nini ndanyitite muti ngugi wa Karanja Kabati uko no igwire mutumi wanyita muti matha 120 kuria mukireje ndonete na ukiya andu ingi muno Sunday ogirikia gutire mundu no mubunge waumirire wa Murang'a tondu kiria ndagiraye gutetera ni grade 10 na thirikari itu anga ndiendaga guthecwo haria heho ndiendaga kuigua riu to nikio mataumirie kuma MCA gutire wokire no ni ukionaga uria ndakenereirwo ni andu by the way ona ndaroririe andu ni ndiagoire na nginya ndagirwo ni ambulance ndathire njikarite thi ndamoragie muranjira ngomere gatanda gake na ndaikarie thiku ithano itekurite kunyuna iteguthi nginya kioro matha 120 ndararagio ni andu aingi reke njuge Ngai ni ahete gwitikirika tondu twararaga andu aingi nginya Sami wa Githomo uria mukurino uria winaga irabu no amona Sami wa Githomo ndathire kumare ndanyitire mutu gutire wira thire mena Peter Soro mundu kwito Kihabati group yo yothe atende Kihabati eto Kihabati Peter Soro ahiraga tumwitaga Soro tondu ahura ngita Soro wega muno Soro anga icio mwitaga uguo atende king yani ainio the aguku na DJ Jisan maturaga hau gutire mundu wathiaga wira matirire wira thiku icio ithano na ndimucokerie ngatho muno na anake angirua Kabati toi andu acirota magakia kimwaki kinene twararaga nao hindi yo nginyita muti ni grade 10 ciana ni cietwo thukuru gutire muciari wina uhoti na nie maroka reke njuge Ngai akwa humbite riri ngugeni no ngwire ni kurarira ndirararira onyime mbeca ringi ndiyogete tigari thaa ici ngiumire haha neiba tondu ndikire neiba guku Golden ati uguo njuke uhurire thimu kana ngwire ngugitucemania handu tuthie njuke ngwire ngugidathi kurarira ciana undore ukunjira Marioni tiga kuguo uguo reka ate uragua koguo nie reke njuge utiro umirire na riria nigetha andu itu ria guthi kunyita muti ndierire mundu nginya andu itu nginya mundu ndamenyithitie riu ni mundu gwitwo Peter Soro ucio Kihabati na mari na mundu witagwo Jose Mukundi muthenya ucio makuanite na nduthi na DJ Jisan acio no nderire mari atatu ngimera ndathie mukerenju kunyita muti na ndathi kunyita muti ni tondu aciari ingi mokite kungaira Pastor Marion tutwarire ciana thukuru kiu nikio giatuma njuge andu monaga ndembia moka kundirira Pastor Marion mwana wakwa retirwo guku ciana iria cithoma na mwana wakwa magoka na maratathi mamu wa Jane turetirwo kuna ciana ciakwa cithomagira Kimorori tuteithie guthie thukuru na hirio nake mwana wakwa ri ni mwite gatanga CCM koguo ndatiga nginya ciana itari cigia kurenete kwenda kumenya ure megwika ndathi ndanyita muti ni kwagire my friend gukiria kioya ciana etagwo Jerry endagiria Kabati agithia Kimoya ngwendaga kuga atia ndarikie kunyita muti muthenya ucio ndarikirie nie nginya thibitari bill ya thibitari gaicajiro ni nderihire ngiuma gaicajiro ngihurwo rifaro ya Murang'a no ni nderihire ndainoka ngikora nginya randirodi ni ahinga nyumba na nginya thitima mbete kurenga thitima icoka kihinga nyumba koguo ni ndi no ndungi ni iguire tha kihingura na ngiingira koguo ndi nduma-ini na ni hindi ndarikia muti ndi nduma-ini na ciana ndagicokerio ni ura wa moete koguo mathina ni manyanjia ringi nginya gia kuria no ndirenda kwira andu thina wakwa no tutire twararira gwakora kwina murata wakwa wanjikiria bia ringi thaa 2 cia utuku ngona ringi ndigutuma ciana na ndiragia hinya maguru niguo ndarugamite tondu maguru ni maimbite na ndaiguaga ndira na thi muno mwithwa ngaira ciana hamjararaja mutikamene Ngai uria tutungatagira kwina bia cikio no mukagira indo kiroko tugithii uguo
nie mwana wako akinina wiki 3 muciĩ ciana nĩ cia admitirwo mathukuru wakwa muciĩ wiki cigana 3 ndari arathie ngimwira mcondo eke ngũririe thukuru Karigũ-inĩ mam nduri nĩ rwageria Ngai waku mam wi muhunjia na mam utura tutũre na kiugo wĩtĩkio na rĩrĩa watura tuikare na wĩtĩkio na tũtaumagia kũrĩa nĩ wonaga mam tũraikara na wĩtĩkio niĩ ndirathie thukuru mam ndiretirwo thukuru na wanjirie ndirutanĩrie ngeto nĩ ukandwara ndigũthie angĩkorwo Ngai ndekwenda thome ngũikara gũkũ muciĩ mwana wakwa ngakora rĩngĩ nĩ oire thimũ yakwa ekwenda gũposti kanyamu TikTok itarĩ ho ndĩna kũu thĩinĩ gwakwa ngakora mwana ũcio nĩ kũrĩra no kanyamu kũu gatinathiĩ through ngagakora kũrĩa gathiĩ agecĩbui no gatinathi ngakora andĩkĩte why me God why me na ekĩrĩte rwĩmbo akĩrĩraga niguo ndonire ngĩtua ndikũmuonia nĩ ndona ngĩmwarĩria ngĩmwĩra mco ũkwenda atĩ akĩnjĩra niĩ mam ndakwĩra ndirathiĩ thukuru wa ndĩ ndĩrathiĩ kũrĩa njĩtĩtwo na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai wiki ya 3 yathira niguo ndahũrĩire cibũ ũgwĩtwo Theri ũrĩa ũrũgamirie Kagũndũ-inĩ ngĩmwĩra rĩu cibũ na nĩ wokire mũthenya ũmwe nyitĩte mũtĩri nĩ mwana wakwa ndĩrona mũndũ ũngĩ ni support athiĩ thukuru akĩnjĩra ĩka atĩrĩrĩ thiĩ gwĩ cibũ ũcio wanyu wa hau Kagaĩ ndibũĩ ha hita gukaga ndibũ ha kĩenda ũmũmenyithie ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ ngĩrwo cibũ mũthenya ũcio ndokaga nĩguo ndaumĩririe ũguo na bara twĩna mwana wakwa ngĩoya thimũ yakwa ngiuga Mwathani nĩ ngũgeria mũndũ ũyũ ũmwe Jehova na mũndũ ũyũ ndimũĩ wega ndamũĩ gatene nake ona ndangĩndirikana na nĩ ngũmũhũrĩra nĩguo ndoire na ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ ũthikagĩrio nĩ andũ aingĩ nĩguo ndoire thimũ yakwa ngĩhũrĩra David Munyua ũrĩa waiguire nĩ athaka ndati na hĩtũka na thimũ mũrĩmo wa Hagabati nĩguo rũgano rũu ngĩhũrĩra David Munyua arĩ na maũndũ maingĩ mũno na arĩ na andũ aingĩ mamũkayagĩra no ngĩmwĩra niĩ matũteithĩrĩrie tu nginya na tigiti thiĩ ndĩyarie thukuru ndĩmere mwana ũyũ rĩ handũ wa mwana ũyũ agĩ stress njoerai mwana ndĩrutaga kĩndũ kĩnini na tondũ Ruto nĩ akoretwo auga ndarekia mũtĩ auga mwana wothe atwarwo thukuru rĩ ena uniform na atarĩ grade 10 gwĩcie no igwire kaũndũ kau na atarĩ mbia rĩ niĩ Munyua no nyende tu ũndeithio no korwo nĩ tigiti ya kuma nginya Gatanga tondũ mwana wake etĩtwo Gatanga CCM ndĩmũtware Munyua akĩnjĩra nĩ sawa kĩharĩria nĩ ngũmũhe ona okorwo nĩ tigi na tigiti kuma hake no nginya hau rĩ nĩ magana ona niĩ ndĩikia gũthiĩ na gũcoka rĩ nĩ igana tondũ igana 50 gũthiĩ nginya Blue Post kwambata 50 koguo nĩ magana merĩ niĩ gũthiĩ na gũcoka koguo niĩ mathabu makwa ngũgĩndeka ndĩrakĩrio magana maigana 5 tondũ ndahoya tigiti no Ngai akĩhutia Munyua akĩnjikirie ciringi 10,000 na niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndaikara ngona tũbia ndagũrĩte ithandũkũ ngagũra kĩratũ ngagũra tũindo tũrĩa metĩtio tondũ mũndũ wetirwo mwana thukuru ithuĩ ndũgĩthiĩ ũkagĩra fomu nĩ ndakoretwo ndagũra tũindo tũu koguo kĩrĩa ndatigĩtie nĩ tũindo tũnini shopping ya nja na mbia cia thukuru rĩu school fees niĩ nĩ ndathiĩ rĩ ngiri 5 ngĩoya ngĩongerera tũindo tũrĩa itarĩ twa muhimu twa mwana ngĩcoka ngĩthiĩ na ngiri cigana 5 ndiona ngiri 5 ndabunja rĩ gũgũthiĩ atĩa niĩ ndĩgwĩtĩkĩrĩka ngĩũka he taxi ici cia Keno njokerie chairman ngatho ngĩũka ngĩra chairman ndaringĩrwo kĩama gĩkĩ na nĩ thaa 9 cia hwaĩ-inĩ na ndĩrenda gũtwara mwana wakwa aripoti thukuru niĩ chairman ngĩkwĩra ũguo kuaga irima rĩ chairman ndangararirie anjĩrie mwana ngĩmwĩra harĩa rĩ nĩ ndatwarĩtwo nĩ andũ angĩ erĩ tũtware mwana chairman atũkuire na ngari ngũgĩ itekĩrĩte maguta na itamũhete ona thimuni agĩtua na ngari yake nginya thukuru akĩnjũria nĩ sawa gũcoka atĩa ngĩmwĩra gũcoka kaba tũcoke magũrũ na mwana wakwa ingĩrie kĩ twakinya gate-inĩ ngĩra Mwathani to nginya hoe niribaca ike kana hinge maitho Mwathani ũguo ndaingĩra gate ĩno na mwana ũyũ ndikaume nake angĩkorwo nĩwe ndungatagĩra do you know Gatanga CCM ndoirwo nĩ principal na 5,000 mwana na njokerie thukuru ũcio ngatho 5,000 ngũgĩ mwana wakwa akĩheo ndoo akĩheo kĩraĩ mĩrĩngĩti 2 mabed sheet 2 uniform 2 udire mahena akĩjampa ga 3 piece kare mahena gatai mwana wakwa akĩheo nginya ngondoro na hĩndĩ ndĩna ngiri cigana 5 na mwana angĩtigire nĩonio nginya ndomu ũcio nĩwe Ngai na niĩ ngũgĩtũkĩinũka na mwana wakwa no kwa gĩthomagĩra onokorwo rĩu nĩ ndio nĩ ndarirwo nyandĩke ũrĩa marũa mũndũ eragwo andĩke ũkuona mbia icio ingĩ nginya rĩ tondũ tũingĩragia na mbia nyingĩ rĩu ndutaga kĩndũ kĩnini ndona akiuma midi gatoro ko nĩ 10,000 njokanĩrĩirie kĩ no so far nĩ tũrahingire na thirĩ
Ndi ndahota twamaingiragia na kindu bia ciothe ngiri igurite nginya shopping yanja kindu ngiri 60 something nginya school fees shopping yanja do ti mwaka tamu nginya cia kuingira njikite maundu mothe tondu nyamu icio ndina cio nyumba cia kuriha riu ri ndwarite tonini ndirahingire na thiri wa tamu wa ngiri 29 turona ndoirwo na ngiri 5 koguo ndiha tonini na thiri wa ngiri 29 na tamu ino ri turariha ngiri 17 koguo 29 plus 17 icio ni biria ndirendeka mwana agicoka thukuru na nijue ngai ucio undutite kuria ri no ekuhotithia twahe namba yaku turikiri mundu ngenda gukwariria mundu ngenda gukinyira turikiriria namba yakwa ni 0758 977 691 0758 977 691 marito makuma M-Pesa ni mariko Mario ni Wanjiko thank you so much ntondo wa gwitikira guka a very interesting story no ngai no mwega na ni mwihokeku that's nice keto kinyia huo mo na tariki nyingi kuheruka no tanatheka na ria ngi niguo mutheka ndathikiriria sometimes da kufuru ugathikiriria ukarikira ukamenya uguo na ndire mukigu uguo no ni menya ngai akiaria na ria atekwaria niguo I know him na nijuere njira ageraga na kimaundu maria mangi mothe na you have a very sweet story. Thank you. Challenges ya gutumiriria ati ngai witu ari okuo ngai witu na hinya no ekuhingura mirango niguo na muthuri no ukugia na ukiariria ciari atia mathainiro matige gutumena ni matiundu riu aciari matiguaga riu acio tondu ti wega kumena mundu na wewe na iritu aku mangiteo na we tu urahikio na ciana inya Thank you very much. Soka gucokeria ngatho cia manya muno. Riu ndenda gutigana andu metagwo Fineland Properties Limited ni endia broti guku bururi-ini. Marakwenderia broti njega kura mwena wa Kambirwa. Broti ni cia muigana wa 50 by 100 kwina mai, kwina barabara, kwina thitima. Ni kundu guthaka. Twari na Genesis Phase 1 na nirarikire na ningwenda gucokeria ngatho rira matikira advantage of the season na maragura project. Uri project yo ni irikite. Riu twina Genesis Phase 2 iku mwena wa Kambirwa na ngura wa Kambirwa menya kwina mai, kwina barabara, kwina thitima. Ni kundu guthondeke na njira njega. Ni kundu kwega ku ni kundu rathie gucetwo guthondeketwo na njira njega itikira kwali na CEO wa Admetego Fineland Properties Limited Mr. Thogo gutukira 0768889923 nigetha wambie kuigira na ngundu tukira unche mugundo uyu ona wigire na kafroti gaku na maundu mothe ni mukoro memega urikane title DC ho kila kitu iko sawa na finally iko ni kwenda gitanda kiega iko ni kwenda giti kiega iko ni kwenda shuraki njega iko ni kwenda indo cia office njega iko ni kwenda gikondoro kiega iko ni kwenda dufe njega icio the ciendagio ni Modern Furniture Pacific tugutigira ati ntwakwenda indo cia quality cia kirathi kia iguru na maundu maku mothe no mekoro memega mahure thimu cicira tukathina wa screen yaku na no gukwagira. Thank you very much. Murega njitagwo David Dogo na ni CEO wa Fineland Properties Limited turamurehera project iretwo Genesis Estate Project ona ingiona ta waikaranga no ugoka Kristo augire nethe gututhondekara wikaro na warika wikaro ucio ne agoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home mucio waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Nije tawo gogo wa Karaja MC. Na nie geto Apostle Ibu wa Kayole. Turakonyita ogeni gogo wa Fineland Properties Limited. Kuria turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona ndi maundu mariko wona guku. Wa mbere guku ndona kundu gukuru. Kundu mundu agiaka retirement home. Mundu agiakira ciari yake na mundu angigura thuguri. Mugunda uyu akawendia. Asante. Kwina mai, kwina barabara, kwina thitima. O ti mundu wake na guku ri ni Kiharo constituency eni oko ne kwanyu ne kwa muka wanyu kwa choguo Kiharo constituency wego na broti cia muigana wa 50 by 100 at 660,000 horathi muno ya Fineland Properties Limited 0768 88 99 23 oke wegere mugunda guku ona we korwo we amwe aria magatarwo bari na mugunda guku na tumere atiriri ona ngiona gaita aikara no agoka. Asante. Mwetere no atarage ukari uyu mugunda uyu tiri. Thank you. Asante.